Iro yani mũthigari aranyitwo nĩ roho araigua kwenda kũraga tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩrarutwo nĩ anene ao nĩ kĩraria na kĩretia thakame. Koguo mũthigari ũyũ arakora mũndũ akamũraga ta ngui, agatiga agwa na akamũtiga hau atarĩ na tha, tarĩ thigiriri aranga, tondũ bũrũri nĩ mũtukanĩre na nĩ ũretia thakame. Gĩkũyũ-inĩ Mount Kenya kwĩna roho mũru mũno ũikĩtio wa ithuĩ tũhũrithanio, na nĩkĩo ũrakora ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ inyitanire, no ithuĩ nĩ twagĩte kũnyitana. Thigari kwĩna kĩũndũ Ngai amaharĩrĩirie, na to acio, kwĩna kĩũndũ kĩritũ mũno, na Ngai nĩ onete maũndũ marĩa makoretwo magĩka, na Ngai akarakara nĩ maũndũ macio, na thakame ĩyo ĩrarĩra thigari nyingĩ, ona arĩa moragire andũ mĩaka mĩthiru, mĩaka na mĩaka ĩcokete na kũu thutha, Ngai araiga ihinda nĩ ikinyu rĩao mambĩrĩrie gũcaya, ona arĩa mathire ritaya na nĩ matigire moraga andũ na njĩra ĩtagĩrĩire, ihinda rĩao rĩu nĩ ikinyu rĩa kũherithio nĩ Ngai, na nĩ mekũherithio mũno na ciana ciao, na angĩ maherithio na mĩrimũ, na aingĩ nĩ megũthiĩ njera, na aingĩ nĩ megũtiga wĩra, na nĩ megũkorwo me hatĩka-inĩ, tondũ bũrũri nĩ ũtuĩkĩte kĩriga, nao anene ao arĩa rĩ Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ, tũkũnyite ũgeni na tũgũcokerie ngatho nĩ inyuĩ othe mũthiaga na mbere na gũ support program citũ, na niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na mũthĩ twĩna TV nyingĩ mũno, ndigũcigweta ciothe, o harĩa ũrerorera ũrĩ, ngakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwethete mũndũ ũgwĩtwo Prophet Maina wa OTC o rĩngĩ, tũkoretwo tũkĩaria nake maũndũ maingĩ mũno, na niĩ tũtanambĩrĩria show cia Prophet, niĩ nĩ ndamuonaga o TV-inĩ ũguo na kũmũmenya nĩ ũndũ wa kanitha cia Kũrinũ ũguo tũgacemania, no tũtioaine mũno, no nĩ ndonaga maũndũ marĩa akĩaragia kũrĩa nenda-inĩ. Na mwĩroreri, nĩ wega ngũmenyithia atĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa Prophet Maina wa OTC aragia kana anaria mothe nĩ mokaga ũguo magacoka makaumĩra na makonekana o ũguo arakiuga. Na ta rĩu thaa ici tũmwethete twĩna kĩmako kĩingĩ mũno, tondũ nĩ atwĩrĩte haha kĩndũ ta mweri ũmwe kana mĩeri 2 mĩhĩtũku, agĩtwĩra mweri wa ĩtandatũ, kuma mweri wa ĩtandatũ nĩ gũgakorwo na maithori maingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno marĩa makwĩyumĩria, na nĩ program icio ciothe nĩtũmũrehagĩra, video icio ciothe nĩtwĩkĩrĩte. Koguo angĩkorwo ta rĩngĩ ndũrĩ ũrona, no ũcoke hau thutha hanini. Nĩ atwĩrĩte maũndũ maingĩ mũno, na mũndũ akeyũrie ta rĩngĩ maũndũ macio mangĩhanĩka atĩa, bũrũri ũkĩrĩ sawa, maũndũ makĩrĩ sawa, andũ magũkua atĩa? Nĩ augĩte nginya borithi magũkorwo me ũgwati-inĩ mũnene mũno, ũkarigwo atĩa na marĩ o thirikari-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ twarĩtie gũkũ, na nĩkĩo twamwetha, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, hey, kaĩ gũthiaga atĩa, kaĩ Ngai akĩaragia atĩa, tondũ andũ aingĩ mũno nĩmakoragwo nĩ makoretwo magĩ question ũhoro ta rĩngĩ wanario, na rĩrĩa ũhoro ũcio ũroka ũkahanĩka nĩguo makauga, kumbe ĩno yarĩ ndungata ya Ngai, o ta ũrĩa Jesu ambirwo, na rĩrĩa Jesu akuire gũkĩgĩa nduma maandĩko-inĩ, na thigari iria ciarĩ hau cikĩrana, hey, kumbe mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa Ngai. Koguo andũ mendaga kuona maũndũ marĩa marahanĩka, na nĩkĩo tũramwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩ-analyze hihi nĩkĩ tũbatiĩ gwĩka, tondũ maũndũ maingĩ mũno marĩa arĩtie nĩ mahanĩkĩte na mangĩ magathiĩ na mbere na kũhanĩka. No mbere ndaya, akwamba amũgeithie arabu tũcoke tũthiĩ na mbere na program. Karibu sana Prophet. Asante. Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria, njuge nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Prophet Maina wa OTC, na ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ, na nĩ ndĩmwendete inyuĩ mũtwĩroragĩra thĩinĩ wa TV ici ciothe. Ngaiga Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Na mũkamenyaga rĩu twĩna ga TV kangĩ kana tũrarera ka Rev Maina wa OTC official, wathiĩ harĩa YouTube-inĩ nĩ ngũkena ũkĩni follow nĩ tondũ ndanagĩthiĩ kũndũ kũingĩ. Na niĩ ndirĩ ndakorwo na ngoro ĩrĩa ya kũhingĩrĩria atĩ tondũ nĩ ndĩrathikĩrĩria ũthiĩ hingũre yakwa atĩ njage gũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Ũhoro wa Ngai nyendaga ũkinye thĩ yothe. Na nĩkĩo niĩ ona mwanjĩta ndiagaga gũka, ona okorwo nĩ ndĩranjirie channel yakwa, tondũ nĩkĩo ona kinya nĩ tũroka tũgeka twĩ hamwe, tondũ ũhoro wakwa njugaga nĩ wa kũgocithia Ngai. Mbere nyambe njuge nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ we wĩ mũgeni, Rĩngĩ no wende kwaranĩria na niĩ kana no wende kũmenya tuonekaga atĩa. Sunday tũkoragwo harĩa OTC harĩa stage-inĩ ya Murang'a, Koinange, rĩtwa rĩu rĩthiaga kũra. Ũngĩaga hau nĩ harĩ petrol station ya Toto. Ndũgagĩthiĩ Koinange ĩrĩa ya nakũrĩa rũgongo. Oh, hena Nĩ ĩno ya Koinange OTC. ĩngĩ. By the way, ndĩrecirĩtie gũkũria. Cikoragwo igĩrĩ. Okay. Ĩĩ. Matigathiĩ ĩrĩa ya wĩra. Ĩrĩa ya wĩra nĩ ĩrĩa ndũrũ mũno. Ĩĩ. Nĩ ĩno ya OTC na nĩ harĩ petrol station ya Toto, kanitha ũcio ũkoragwo na hema hau. Na nĩ ngenaga nĩ ageni arĩa mũtũceragĩra o Sunday o Sunday, nĩ tũmwendete mũno mũno na nĩ mũnyonagia nĩ mũtĩĩte ũtungata wakwa kuona nĩ mũnjeragĩra kinya kĩgongona-inĩ. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai nĩ tondũ kĩrĩa njaragia nĩ magĩkĩiyũkagia na magakĩenda. Njoke njuge ũndũ ũcio ũngĩ twĩnaguo nĩ atĩ ndĩracokia ngatho kwĩ mũndũ wothe ũkoretwo agĩtũ support kũhĩtũkĩra kĩgongona kĩa Born Again kĩrĩa tũraka kũrĩa bypass ya Rwai. Nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tũthiĩte wega, tũgũrĩte itĩ na nĩ tũrona Ngai nĩ atũteithĩtie na rĩu tũtitigĩtie itĩ nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrarĩ haha tũratigĩtie itĩ 800 na rĩu tũtigĩtie itĩ 300. Ah, wow. Very nice. Tũtigĩtie itĩ 300. He mũndũ ũrerutĩire na kaĩ mũndũ ũcio ndimũĩ na ndirĩ ndĩramũmenya na aratũgũrĩra itĩ 400. Koguo Na gĩtĩ kĩmwe nĩ 3,500. Ĩĩ. Koguo rĩu mũndũ ũcio nĩ akiugire nĩ egũthiĩ kũrĩha kũrĩa irĩ tondũ nĩ ĩraumire China na twakĩmũikĩria details ciakuo. Koguo ũhoro ũcio nĩ mwega. Na njuge Ngai amũrathime. Amen. Ona we ũgũrĩte gĩtĩ kĩmwe, ona we ũngĩhotithio nĩ Ngai ũtũgũrithie gĩtĩ kĩmwe kana igĩrĩ kana uge nĩ ngũgũrĩra bamĩrĩ yakwa. Nyũmba ya Ngai ĩthakare na ĩtige gũikara ĩtekũhingũrwo, na ũndũ ũcio no ũtũme tũkene mũno na tũgoce Ngai. Ona we ũgũrĩte rĩ, itĩ ici itigarĩte 300 rĩ, twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Yeah, true. Wĩtĩkĩre tu gũtuongerera kĩngĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Tokorwo mũndũ ũcio ũngĩ nĩ aiguaga akaremwo na ena ũhoti no akaigua ngoro ndĩrenda. Rĩngĩ Ngai akĩenda gũkuongerera kĩrathimo. Ona ithuĩ nĩ twendaga irathimo tuongererwo kĩrĩa wĩnakĩo wongererwo rĩngĩ na rĩngĩ. Koguo no tũkene ũgĩtũ support. Andũ arĩa mokaga Huduma tuonekaga mũthenya wa Wednesday na Friday kũrĩa bypass ya Rwai, nĩ tũreherire nyama kĩma. Wĩ harĩa Kamakisi ũkuoya ngari cia gũka na Rwai, ũigo stage ĩtagwo Samata harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Waigo hau nĩ ũkuona kanitha. Na umĩte na mwena wa Kangundo Road harĩa wa Menjirũ Kamuru woka bypass ya Rwai woe ngari cia gũka na Ruiru. Nĩ kĩndũ stage ĩmwe umĩte na Kangundo Road ũigo stage ĩtagwo Samata harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Waigo hau ũgũkĩra bara mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ona waigo hau nĩ ũkuona kanitha mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũke hau Wednesday na Friday nĩho tũkoragwo tũgathikĩrĩria mathĩna maku, tũkaigua ũrĩa Ngai ekwaria na tũgacoka tũkahoya. We ũtangĩkĩte nĩ mĩrimũ, we ũtangĩkĩte nĩ macira, we ũtangĩkĩte nĩ ciana kũnyua njohi ihiko, niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahotaga na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũno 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 mũno. Amen. Na ngĩrĩkia njuge kanitha ũrĩa nĩ twanjĩrĩirie kuoya members na kwĩna andũ aingĩ mũno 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 me diaspora na gũkũ Kenya marenda kũjoin kĩgongona kĩu. Ona wĩ kũnene nĩ ũgũkinyĩrĩrwo nĩ kandi yaku. Tũrabatara ID number na passport yaku na namba yaku ya thimũ. Ona wandũmĩra icio kana ũhũrĩre ũnjĩre nĩ ũrenda gũtuĩka mũmemba, nĩ wega Ngai nĩ egũkũrathima na wĩke maũndũ mega. Watũnengera indo icio we wĩ member full. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũtũma passport yaku nĩ ĩno ya 0723006332, 0723006332 nĩyo namba yakwa na nĩyo ũngĩnyita nayo. Njuge Ngai amũrathime na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa ũguo mũtũsupportĩte. Kĩgongona kĩu nĩ kĩa mũgambo na ndĩmũcokerie ona inyuĩ ngatho nĩ tondũ wa gũ play part nene. Mwanoka harĩa kĩgongona-inĩ na tũkoya kĩgongona tũkonania na nĩ njũĩ no tũgũcoka ho rĩngĩ. Njuge Ngai wa muoyo nake amũrathime na amwĩkage maũndũ mega. Amen. Ĩni. Tũrahingũra kĩgongona rĩ? Twĩ mweri wa ĩtandatũ. Rĩu twĩ wa ĩtandatũ. Niĩ ndĩrenda twambe tũrĩkie itĩ ciothe. Tondũ nĩ njũĩ hena kamũrigo keho na kamũrigo kau nĩ njũĩ no tũkahote tondũ nĩ tũrabatara sound. Na rĩu sound ĩrĩa tũrabatara rĩ, Saudi no mũhote gũkombora mũthenya wa kĩhingũro, no itĩ 4,500 rĩ, mũtingĩhota gũkombora. Yeah, true. Na ningĩ onakorwo twahota gũkombora, tũkũrehe itĩ cia plastic, na tũtirenda icio, tũrenda gĩtĩ kĩhana o kanitha ĩyo. Koguo nĩ ngũmwĩra, nĩ ndĩramwĩrĩte no tũhingũre mweri ũyũ wa 7, no mweterere tu, mweterere tu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na amwĩke maũndũ mega. Nĩ tũkuona kana nĩ tũgũthiĩ wa 7 mũico-inĩ, kũringana na ũrĩa tũkuona itĩ, kana tũgũthiĩ mweri wa kĩ wa 8 kĩambĩrĩria-inĩ. Nĩ tũkũrorera hau ũrĩa gũikaire. Ningĩ nĩ tũrarora, tondũ atongoria othe no gũtirĩ ũtarenda gũka, na niĩ ngĩona megũka kũgĩe na mbara, kana andũ mamenane, kana twanjĩrĩrie kwĩrwo maũndũ mangĩ, tondũ mũndũ ũragwetha ndarĩ njĩra atangĩkũrutia. Niĩ ona no hote kũhingũra kanitha ona gũtarĩ mũteti ona ũmwe. Koguo niĩ ndikwenda atĩ, tondũ niĩ ndirĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na ndirĩ mwena wa thirikari, ndĩ mwena-inĩ wa Ngai, na nũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũhoera bũrũri, kũhoera thirikari, kũhoera andũ a mũng'ethanĩro, na kũhoera mũndũ wothe wĩ thĩna-inĩ, wĩ kĩama kĩrĩa ũrĩ kana ũtarĩ kĩama-inĩ. Niĩ nũgamĩte ithenya-inĩ rĩu rĩa Ngai, tondũ Bibilia ĩtwĩraga wega, ndungata cia Ngai twagĩrĩirwo kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhoera bũrũri. Rĩu maũndũ maya mangĩ tigana namo. Ĩĩ, na nĩkĩo ũiguaga niĩ ndũmĩrĩri yakwa ndĩbĩbaga mwena ũyũ kana mwena ũyũ, niĩ njugaga ũrĩa Ngai anjĩra, itekwenda kũmenya kũrĩthi atĩa, kũu kũngĩ ndigagĩra Ngai. Ĩni. Tũgũthiĩ straight to the point. Twambe tũhoe. Tũkũhoya. Tũhoe ũmũthĩ. Tũkũhoya. Tondũ maũndũ marĩa wanjũria nĩ marĩa tũkoretwo tũkĩaria, na bũrũri witũ nĩ ũrabatara mahoya. Onokorwo wĩna andũ mena ciongo nyũmũ na ngoro nyũmũ, mahoya tũkũmathing'ĩrĩria mahoya kĩa hinya, tondũ nomo marĩkĩhonia bũrũri. Na tũtanahoya, nĩ wega ngũmenyithie namba ya Prophet Maina wa OTC ĩ haha screen-inĩ ĩyo. Niĩ njĩkĩraga kara ĩno ya yellow haha, koguo ũngĩenda kwaranĩria nake no woe namba ĩyo na ũmũhũrĩre. Nĩ tũgĩcoke nĩ tũkĩhoya nĩgetha twambĩrĩrie program. Jehova Ngai, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũtĩĩa Baba, na nĩ tũgũkwambararia Mwathani gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Ithe witũ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũmenyete Ithe witũ, na nĩ tũĩ atĩ nĩ hinya waku Ngai ona ũhoti waku ũtũigĩte ho. Twamenya Mwathani kwĩna aingĩ makuĩte, aingĩ magathiĩ thibitarĩ, na aingĩ Ithe witũ mena thĩna, nĩ matahĩtwo indo ciao. Ithuĩ nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkaiga nĩ wega Mwathani Ithe witũ, o tũkĩririkanaga andũ arĩa othe Ngai makoretwo me hatĩka-inĩ ya ndwari Mwathani, angĩ nĩ mĩrimũ ya cancer, angĩ nĩ mathĩna Ithe ma kũimba nda, na angĩ mĩrimũ ya cukari na mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte. Baba Jehova Ngai, ndakũhoya ũromaririkana Ngai, no maiguĩre tha na wĩtĩkĩre kũmahonia. Ona kĩgongona kĩrĩa Ithe witũ kĩanakorwo bũrũri-inĩ kĩa mũrimũ wa cancer, kĩrĩa gĩtũraga gĩtagia mbia Mwathani, nĩ twakũhoya, nĩ tondũ twanona gĩkĩnina indo cia andũ mĩciĩ igathira Baba, magatigwo marĩ ahoi. Mwathani, we wĩna hinya na ũhoti Ithe witũ wa kũhonia andũ aku Baba, ona arĩa angĩ othe mangĩkorwo marwarĩte mĩrimũ ĩyo Ithe witũ Baba na matiũĩ, Ithe witũ ũromahonia na ũromaiguĩra tha, arĩa me Kenya ona arĩa me mabũrũri ma nja. Mwathani Ithe witũ, nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ Ngai, nĩ waigĩte kuma mweri wa 6 nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno Mwathani. Na rĩu Ithe witũ nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ marĩa ũkoretwo warĩtie. Jehova, ũndũ ũrĩa ingĩgũthaitha nĩ wĩtĩkĩre kũiguĩra bũrũri witũ tha Mwathani, nĩgetha kinya njũragano iria ciĩkuo na wĩitĩki wa thakame na wanangi wa indo Mwathani ũtuĩke wa gũkinya mũico. We Ngai, we wiki nowe ũĩ ũrĩa ũngĩka, thirikari ndĩngĩmenya, ona ithuĩ ahunjia tũtingĩmenya, ona Wakenya othe Ithe witũ matingĩmenya, we nowe ũĩ Ithe witũ Ngai. Nĩ twakũhoya Mwathani, ithuĩ tũngĩ gĩkeno gitũ nĩ kuona bũrũri witũ wĩna thayũ, ona kuona Ithe witũ kwĩna ũiguano, ona thirikari witũ Ithe witũ ĩgĩe ũiguano na andũ a bũrũri, na andũ a bũrũri Ngai mende thirikari yao. Mwathani, nĩ tũĩ Ithe witũ nĩ kũrĩ na roho mũũru Ithe witũ, ona kĩgongona kĩa ngoma kĩrĩa kĩhandĩte kĩretia thakame. Mwathani, twagũthaitha kĩgongona gĩkĩ Ithe witũ Baba nĩ tũraregana nakĩo Mwathani, na tũgakĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai wĩ mwega, Ngai wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ tũĩ thakame yaku Mwathani ĩna hinya na ũhoti Wa gũtwehereria Ithe witũ roho ũyũ wa wĩtio wa thakame Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Jehova, nĩ ngũgũthaitha nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ Mwathani marahũrĩra thimũ makanjĩra nĩ makinyĩte mũico na nĩ mekwĩyũraga na angĩ morage nginya ciana. Thengiũ Baba nĩ arĩa othe mahũrĩire na ngamarĩria na ngoro ciao ikagĩa na thayũ. Mwathani, ndatũma hinya waku Ngai kũrĩ andũ acio makinyĩte mũico na magate kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani, ũrohutia ngoro ciao Mwathani igĩe na hinya na igĩe na thayũ Baba. We nĩwe wamombire Mwathani na we nowe maigĩte muoyo Baba. Ithe witũ, na tondũ kinyĩte mũico nĩ tondũ wao Ithe witũ Ngai, ndakũhoya onao ndũgetĩkĩre makinye mũico. Arĩria ngoro ciao ona meciria Mwathani. Angĩ Ithe witũ maraigua kwĩyũraga nĩ tondũ wa kwaga wĩra, nĩ marabatara kũrĩha nyũmba, nĩ marabatara school fees Mwathani, na maũndũ macio mothe Ngai Ithe witũ we nowe ũngĩhota kũmeka nĩ tondũ wĩna hinya na ũhoti. Weka o ta ũguo Baba, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ithe witũ, twahoya kinya mwena wa mũng'ethanĩro Mwathani. Ithe witũ Baba, twawĩtĩria thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mwena wa thirikari, atongoria arĩa tũthurĩte na thirikari arĩa marahũthĩrwo gũita thakame mageka maũndũ me magigi mategwĩtigĩra Mwathani, twahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, thĩinĩ wa mũthĩni ona gĩtonga. Mwathani, twahoya thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Weka o ta ũguo Baba, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ũru ugĩte nĩ ũgũkorwo kuo kuma mweri wa ĩtandatũ Mwathani. Ithe witũ nowe ũngĩhota kũhoreria makũmbĩ marĩa mekuo ma ũru Mwathani, ithuĩ tũtingĩhota. Na rĩu Jehova Ngai, nĩ ngũgũthaitha nĩ tondũ wa andũ arĩa Ithe witũ nao Mwathani makoretwo mabũrũri ma diaspora Ithe witũ Ngai, onao ũromaririkana Ngai, no meke maũndũ mega, no marakũbatara Baba, onao no kũrĩ mathĩna marĩa Ithe witũ maragerera, ona arĩa Ithe witũ makoretwo mabũrũri-inĩ ma arabu ngoretwo ngĩaria nao, angĩ me hatĩka-inĩ cia mĩthemba, ona angĩ Ithe witũ Ngai mararuta wĩra na guoya Mwathani. Ithe witũ magĩthiretanago Mwathani, ndakũhoya Ngai ũmaiguĩre tha Baba, no meke maũndũ mega. Rĩu mabũrũri macio mothe Mwathani, o mũndũ o mũndũ nĩũĩ thĩna wake Ngai, ndatũma hinya waku na ũhoti waku Ngai. Angĩ Ithe witũ me mabũrũri macio Baba matirĩ mona wĩra Mwathani, ũromahe. Arĩa Ithe witũ Ngai, Ithe witũ mate maratathi ma wĩra, ũromahe Mwathani. Ihiko iria cikoretwo mabũrũri ma nanja Mwathani, cia andũ a bũrũri ũyũ Mwathani, Ithe witũ ndamaiga guoko gwaku guoko-inĩ gwaku Ngai, ũromahanda Mwathani, na ũtũme ihiko ciao irũgame, nĩ tondũ wĩ mwega Baba na ũrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai na ũhoti waku Baba, nĩ nguga wĩ mũnene na we wĩ mũigua tha. Weka o ta ũguo, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Rĩu tũgĩthiĩ kwaria Ithe witũ Baba, twahoya roho waku Ithe witũ agĩe hamwe na ithuĩ, atũhe kĩambĩrĩria gwata kĩrĩkĩro. Na rĩu ũguo nĩguo twahoya, tũ Ithe witũ no igua na nĩ ũkũhingia, nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai, rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Thank you very much. Onawe mwĩroreri uge amina. Prophet, tũkwambia rĩrĩ, nĩ njũĩ he maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte, no ndĩrenda kwanza wambe ũtwerethere. Nĩ ndĩrona nginya andũ makĩjoke kũrĩa comment section, mũndũ akiuga hata mimi niliota. Ndĩrenda tu ũtwerethere ũrĩa Ngai aragia na information icio ciothe iria ũkaga gũtũhe gũkũ we ta mũnabii. Ĩ hihi Ngai areha akũheaga information atĩa, agakwĩra rĩu thiĩ wĩre andũ akwa ũũ, thiĩ ũmere ũũ, nĩgetha ta rĩngĩ mũndũ ũtarĩ amenya kana ũtarĩ atarĩ ataũkwo maũndũ macio amenye wega ũrĩa Ngai aragia. Okay. Yeah. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, na we ũragia kĩũria. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ Ngai witũ, wa mbere njuge nĩ aragia, na ona acio makwĩraga nĩ marotaga na nĩ monagio, nĩ wega Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ kũrĩ o andũ angĩ nao makĩrumanaga makaoria karĩ owe wonagio, karĩ owe ugaga, karĩ kĩ. Rĩu rĩ, Ngai ndangĩtũtua anabii ithuothe, amwe matuĩtwo athĩnjĩri, angĩ anabii, angĩ magatuo aini, na angĩ magatuo agai a gĩthomo, na angĩ magatuo a gũthikagĩrĩria, na angĩ magatuo a kũrumanaga. Wona, tondũ ona acio a kũrumana no gũtuo, ĩĩ, no gũtuo matuĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa ibuku rĩa Jeremia 15 riugaga atĩ nĩ kũrĩ andũ mombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũru na nĩ mathĩrĩirio mũthiro. Na ibuku rĩkaiga ũrĩa wa kũninwo nĩ njohi akoragwo nĩ njohi, ũrĩa wathĩrĩirio njohi akoragwo nĩ njohi, ũrĩa wathĩrĩirio rũhiũ rwa njora agathĩrĩrio rũhiũ rwa njora. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai aheanaga ndũmĩrĩri kana maandĩko makaria na Ngai econorithie. Koguo rĩ, njuge Ngai wakwa niĩ nĩ aragia. We wonaga Ngai ta ataragia na we ũnyũrũragia ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ Ngai waku ũtaragia. Kana gũkorwo Ngai waku rĩ, ndũmũhoyaga wende kũmenya akũhe ũguũrio. Niĩ njuge ũrĩa Ngai anakorwo akĩnjarĩria rĩ, niĩ hakwa nĩ ũhoro ona niĩ ũkoragwo wĩna kĩriga, ũndũ nani itahotaga Kwerethera wega tondũ Ngai nĩ anjaragĩria maũndũ mangĩ ngaigua nĩ maritũ mũno, ngethukia kũrĩa nyumĩte, ngethukia kanitha ĩrĩa ndĩnayo, ngethukia niĩ kinya ndiarĩ nduĩke mũhunjia. Ũndũ ũcio ũkamakia tondũ niĩ ũguo tũraria nawe niĩ nĩguo njiguaga mũgambo wa Ngai ũkĩnjarĩria. Okorwo bũrũri kwĩna ũru, njaragĩrio na mũgambo na ngonio ũũ nĩguo gũkahana. Nĩkĩo wanona video ingĩ ndanakorwo ngĩaria ngĩrĩraga nĩ kũigua ruo na kĩeha, ngĩarĩria andũ mataraigua na ũndũ ũrĩa Ngai aranyonia ũgũcoka gũka. Koguo rĩ, rĩrĩa Ngai aranjarĩria, nĩ anjaragĩria na mũgambo, no njarĩrio na kĩoneki kana kĩroto, na no njarĩrio kinya na rwĩmbo. Koguo njuge atĩrĩrĩ, niĩ Ngai rĩ, ũhoro-inĩ wakwa no njugire niĩ ndiũĩ kana nĩ kamacini Ngai akoragwo acetete mũtwe-inĩ wakwa, kahingũragĩra o rĩmwe kana gakahihinywo button. Niĩ njiguaga mũgambo o rĩmwe, toguo wanjĩra rĩu geithania, njiguaga mũgambo waingĩra o rĩmwe thĩinĩ wakwa, ũkanjia kũnjarĩria, nganjia kuonio maũndũ. Nĩwona mamwe ngerwo thiĩ wĩre andũ ũũ, na kũngĩ ngerwo thiĩ ũhoe. Koguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno itaragia na ngerwo hoe. Koguo rĩ, niĩ no njuge Ngai nĩ aragia na nĩ njũĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai no magakorwo igongona-inĩ citangĩhota kwarahũra kĩheo kĩrĩa. Ta rĩu angĩkorwo wĩ wa kĩroho rĩ, Tuna ladies haha no mũrehere prophet tũmaĩ tũhiũ hau dispenser-inĩ nĩgetha akorwo agĩkunda. Kĩrĩa kĩratũmire tũtigoke na prophet nĩ tondũ ararĩ na homa njũru mũno Mũno. na tũrakĩamba tũreterera ithire hanini. Koguo nĩ mũndũ ũngĩ prepare tũmaĩ hau, nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega. Tũthiĩ na mbere. Aya, njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ nĩ a kĩroho no me kanitha-inĩ ya mũtaratara. Kanitha-inĩ ya mũtaratara ndũngĩrũgama hau uge ndĩronirio, kana ũthiĩ kwĩra batha atĩ Ngai arauga, ekuona ta wĩna matũhũhũ. True. Mũndũ ũcio ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ waragĩrio nĩ Ngai na ndũngĩhota gũthiĩ kũheana ndũmĩrĩri ĩyo kinya kwĩra mũtungatĩri, tondũ kwĩ ndũmĩrĩri ingĩ ũtagĩrĩirwo kwanĩrĩra, ũrabatara kwĩra mũtungatĩri. We wĩna kĩheo kĩnene mũno, no kĩrĩa wĩkĩte rĩ, ũkoretwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtakwagĩrĩire. Thiĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩaku, kĩrĩa kĩna roho, roho ũngĩhota gũgũtonya, kana kĩgongona kĩna roho waku. Nĩwona? Na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao maragĩrio, laini yao ĩgakorwo ĩ ndukanu, ndamenyaga kana nĩ ngoma kana nĩ Ngai ũramwarĩria. Nĩ ũkoraga nĩ ararĩrio maũndũ mega, nĩ ararĩrio moru, kana mangĩ manyitanĩte, maũndũ maingĩ mũno. Nake mũndũ ũcio rĩ, agĩrĩirwo gwetha mũthĩnjĩri Ngai. O toguo mũtungatĩri amũragwo agatuo, ũguo ũiguaga thĩinĩ waku kwĩna ũtungata, wagĩrĩirwo ũthiĩ wethe gĩcunjĩ, ũthiĩ kwĩ ndungata ĩrĩa ũkũigua ĩkĩenda ahoere kĩheo kĩu kĩhingũke. Na nĩkĩo ũiguaga kwĩna andũ aingĩ matindaga makiuga nĩ mararĩo nĩ mũtwe, nĩ mararĩo nĩ mũtwe, na mũtwe ũtarathira. Andũ aingĩ makoragwo makĩrĩo nĩ mũtwe nĩ raini ya Ngai, nao magakorwo maregete kũruta wĩra wa Ngai, kana mũndũ ũcio rĩ agakorwo ndaramenya. Koguo rĩ, angĩmenya rĩ, Twatheka na Jeba tondũ nĩ ararĩo nĩ mũtwe mũno. Ta rĩngĩ nĩ raini ĩyo ũrakiuga. No nĩ ũrona nake nĩ andora. Nĩwona? Rĩu nĩ hathiaga ũguo, na andũ angĩ makoragwo makĩgio nĩ matũ. Nĩwona? Koguo Ngai nĩ aragia na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ nĩ wega ta rĩu ona wathiĩ kwĩnyitithania na kĩgongona o kĩrĩa wathiĩ, onokorwo ti gĩakwa wathiĩ kĩgongona kĩngĩ, nĩ wega gũthiaga ngarama, ũkaruta gĩcunjĩ gĩa kũnyitithanio na kĩgongona kĩu. Nĩ andũ aingĩ mũno mathiaga kanitha-inĩ, agathamĩra gũkũ, kana agathiĩ akanjia kanitha gũkũ, no mũndũ ũcio rĩ, kĩgongona kĩu gĩtikũĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wĩtwo mũtungatĩri rĩ, nĩ rĩrĩa woka wamũrwo, waitĩrĩrio maguta, andũ mauga ameni. Ũcenjagio, ũtuagwo pastor, kana ũkarutwo level ya pastor, ũgatwarwo ya reverend. Nĩwona? Ndũngĩretirwo reverend ũtaitĩrĩirio maguta ma reverend. Koguo rĩ, ngarama ĩyo ũthiaga rĩ, na gĩcunjĩ kĩrĩa ũneaga mũndũ ũrĩa wakwamũra rĩ, nĩkĩo gĩkũnyitithanagia na kĩgongona kĩu. Rĩu nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno mathiaga kanitha, no kĩgongona gĩtimũĩ. Twĩ hamwe? Nĩ ta ũrĩa gũkoragwo na mbarĩ ya ng'ania. Mbarĩ ĩyo yaragia ũũ. Koguo nawe nĩ ũthiĩte kanitha nyingĩ, ũkarogota maroho maingĩ, ũgathiĩ nginya kũngĩ Ũhoi wa ngoma ũtekũmenya. Ĩĩ. Na andũ arĩa marahoya ngoma rĩ, matungataga o ta mũtungatĩri. Ndũngĩmenya ũkĩhoithio ngoma. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ, ũngĩrutĩra igongona rĩ, nĩ kuga nĩ wehotha kwa Ngai. Ngai nĩ ndetĩkĩra ũhũthĩre. No rĩu andũ aingĩ rĩ, nĩ maremagwo nĩ maũndũ macio. Na ũgakora ona andũ angĩ marutaga magongona o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ena kaũndũ, noguo araruta igongona. Nĩ kũrĩ kinya igongona mũndũ agĩrĩirwo kũruta rĩa gwetha thayũ. Ta ũrĩa bũrũri witũ ũrabatara magongona ma gwetha thayũ. Thakame nĩ ĩitĩkĩte, nĩkĩ kĩngĩhorohia? Nĩ mahoya ma igongona rĩa gũkaĩra Ngai rĩa gwetha thayũ. Mũndũ nĩ arutaga igongona rĩa gwetha thayũ mũciĩ wake, na Ngai akaigua. Mũndũ nĩ arutaga igongona rĩa kũregana na mĩrimũ. Mũndũ nĩ arutaga igongona, kwanyu nĩ mũkuaga mũno, rĩa kũhinga ikuũ. Rĩngĩ kwĩ mĩgambo yaririo na ndũĩ ũrĩa ũgwĩka. Wagĩrĩirwo ũthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, mũthĩnjĩri Ngai nake ũĩ kũruta magongona, tondũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri nao matiũĩ ũhoro wa magongona. Nĩwona? Ũgwe moko-inĩ mega ma mũthĩnjĩri Ngai, akwĩregera njĩra ĩno, igongona rĩa kwanyu rĩ, mũngĩrĩrũgamia na njĩra ĩno na njĩra ĩno. Nĩwona? Na nĩ kũrĩ igongona rĩa kũhanda. Koguo rĩ, ũtahandĩte maũndũ maku rĩ, ona Ibrahimu rĩ, nĩ agĩire kĩrĩkanĩro na Ngai, na akĩruta igongona rĩa mwana wake, akĩonia Ngai niĩ o ũrĩa ndakwĩrĩire ndikũgarũrũka. Rĩu andũ aingĩ ona manerĩra Ngai, makaiga Ngai ũngĩkandathima, Ngai ũngĩgeka, nĩngeka ũũ, nĩngatungata kanitha, nĩnganeana kĩna, nĩngeka maũndũ maya. No rĩrĩa warathimirwo rĩ, wagwetaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa thĩna. Ũgakora nĩ ũthũkũmire mũno, nĩ ũthũkũmire mũno, o wathiĩ kwambatĩra ũgacoka thĩ. Kana gũgakorwo kwĩna roho ũtũraga ũkumaga thutha, ũgũcokagia na thĩ, ũgũcokagia na thĩ, na marigĩrĩrio-inĩ no ũtuĩke mũhoi. Nĩ kũrĩ magongona kinya ma indo ciaku, atĩ nyũmba ta ĩno nĩ ndamĩrutĩire igongona, Ngai nĩ amĩũĩ. Ta rĩu ngwĩre rĩ, nĩ kũrĩ andũ mahikagia atumia erĩ, no mũtumia wa mbere nĩwe ũĩkaine nĩ Ngai, wa kerĩ ndakoragwo oĩkaine. Tondũ mũtumia wa mbere kinya nĩ ũthiaga kanitha-inĩ, ũkera mũtungatĩri nĩ ndĩrenda kũhikania. Kana mũtumia wa mbere ũtahikanĩtie, nĩ wĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ngwenda ũkahe mũtumia mwega, tũkaiguana. Koguo wĩna ihoya ũhoyaga, Ngai ndikanatwarĩre aciari akwa kĩhonoko. Mwakorwo kinya nĩ mũrahoya kinya na aciari, na rĩngĩ ũkera mũtungatĩri agakwĩra. Koguo mũtumia ũcio rĩ, nĩ oĩkaine nĩ Ngai. Ũyũ wa kerĩ rĩ, ona angĩ mationgagĩrĩra nĩ tondũ mena hinya wa mwĩrĩ, mongagĩrĩra tondũ mena mbia, nĩ magĩa mbia, tondũ harĩa ahikanagia rĩ, angĩethire erĩ hamwe hamwe. Sawa? Koguo mũtumia ũyũ wa mbere rĩ, agakorwo nĩ wa mahoya, nĩ oĩkaine nĩ Ngai. Na nĩkĩo wonaga mũndũ aikia mũtumia wa kerĩ, no ũtũre ũthiũrũrũkaga ũgĩkona mũtumia ũngĩ. Nĩwona? Rĩu ũyũ wamenyekana na mahoya nĩwe Ngai oĩ. Ũyũ wa kerĩ rĩ, Ngai ndakoragwo amũĩ. Tondũ ũyũ ndwamwĩtirie na maho, ona ũngĩ kũrĩa ũmũigĩte rĩ, ona mũtumia ũyũ ndoĩ nĩ ũhikĩtie ũngĩ. Ona no kũrĩ twana tũtoĩkaine nĩ Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ gwĩtwaraga mbere ya Ngai. Onokorwo nao nĩ magĩcoka makona, ĩ haha rĩ, onokorwo ndirenda menyekane kũrĩa, nake kũrĩa athiaga kanitha rĩ, agatwara mwana. Ngai akamenyera mwana ũcio hau, na no wega tondũ mwana ũcio e program-inĩ ya Ngai gũciarwo. Ona andũ aingĩ mũndũ nĩ akoraga, nĩ ũkoraga ngari ya mbere, mũndũ nĩ eraga Ngai, Ngai ũngĩkahe ngari nĩ ngakena, nĩ ngekaga, nĩ ngekaga. No rĩrĩa mũndũ ũcio akagĩa ngari ya mbere, ya kerĩ ona ndahoyaga, tondũ nĩ oĩ no thiĩ aigĩrĩre long book, na akomberwo mbia, na agũre ngari. Na nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo gĩ gĩa kĩrathimo, kĩrathimo kĩa mbere kĩrĩa Ngai akũhe, kĩrathimo kĩu nĩ gĩtũraga. No angĩ nĩo meninagĩra kĩrathimo kĩu nĩ tondũ wa gũikara mategũkĩhandĩra magongona. Rĩu nĩyo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akĩaragia na njĩra nyingĩ, na nĩkĩo ndaria na maũndũ macio, nĩgetha mũndũ wĩna ũtungata amenyage atĩrĩrĩ, ũrabatara mũthĩnjĩri Ngai. Ona Ibrahimu rĩ, Melikisedeki rĩ, na arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene rĩ, nĩ atwaragĩra Ibrahimu gĩcunjĩ. Nĩwona? Na arĩ mũthĩnjĩri. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ atwaraga rĩ, agĩetha kĩrathimo rĩ, onawe nĩ wagĩrĩirwo. Na ndinakwĩra atĩ kũrĩ niĩ, atĩ o kũrĩ niĩ, wethi kũrĩa ũkũigua ngoro yaku ĩgĩka atĩa? Ĩkĩenda. He mũndũ ũroria hau comment section akoria atĩrĩrĩ, wauga mũtumia wa mbere wa amwĩtirie na mahoya, ĩ angĩkorwo ĩ angĩtia wa kerĩ ona mahoya macio ĩ kũngĩthiĩ atĩa hau? Wa kerĩ ũngĩmwĩtia rĩ, o ũguo wekire haha rĩ, na mũgĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũmenyithia mũtumia waku, mwarie mũiguane, mũcoke rĩu mũthiĩ kanitha-inĩ, either nĩ ũhiki kana nĩ kũhoerwo. Kanitha wothe wĩke atĩa? Ũmenye. Ũmenye. Na kwanyu mũciĩ rĩ, kũmenyekane wĩ wa ndebe cigana? Igĩrĩ. Arĩa maugaga Christianity matiĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa kũhikia atumia erĩ. Niĩ rĩ, kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũrahunjĩria andũ ngoro nyũmũ, na andũ angĩ marakĩhikania nĩ tondũ rĩrĩa mahikanagia gũtiarĩ na ahiki athaka ta ihinda rĩrĩ. Akona kinya nĩ ta ndahĩtirie nĩ gwĩka atĩa kũhikania mbere. Nĩwona? Rĩu andũ arĩa tũrahunjĩria ihinda rĩrĩ rĩ, Ngai no agũteithirie ũkorwo na roho wa Ngai, tondũ tũrahunjĩria andũ omũ ngoro mangĩkaiga nĩ kuororoa rĩ, manyite ũndũ, tondũ andũ marenda kũhunjĩria ũndũ ũrĩa marenda. Marenda, Eh? exactly. Nĩwona? Na mahinda nĩ makinyu, tondũ Bibilia noyo ĩkiugĩte atĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ andũ mendage kũhunjĩria ũrĩa marenda. Koguo rĩ, ũcio wĩna mũkristiano rĩ, rĩu no athire kwĩ mũthĩnjĩri Ngai amũtare, tondũ rĩu Bibilia ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩkĩarĩtie na tũtihotaga kũhingia, na korwo twahota kũhingia rĩ, nĩ ũndũ ũcio noguo ũkenagia Ngai. No rĩrĩa ũrahoya Ngai rĩ, mũndũ nĩarutaga kinya igongona rĩa kwenda gũthoma maandĩko na kũgĩa na ũtaũku. Gũkĩrĩ mũndũ wĩna Bibilia na ndathomaga, gũkĩrĩ mũndũ wĩna Bibilia ona angĩthoma ndataũkagwo arauga atĩa, tondũ no ũrabatara ihoya. Koguo rĩ, rĩu andũ aya nĩ omũ ngoro, no Ngai no egũgĩtũteithia, tũgũtwarana nao ũrĩa mahana niĩ biũ sasa. Nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ, nĩ watwerethera ũrĩa Ngai akwaragĩria. Mũndũ agoka hau akoria atĩrĩrĩ, kaĩ we waragĩrio o maũndũ moru, nĩkĩ ũtaragĩrio maũndũ mega? Na hau nĩho nĩ ndaigua wagweta atĩrĩrĩ, andũ mendaga kũigua ũrĩa marenda. Hihi gũthiaga atĩa? Tondũ he mũndũ wĩ hau aroria, nĩkĩ ũtarerwo maũndũ nĩ makwagĩra, nĩkĩ ũtarerwo Ũcio rĩ, maũndũ mega? Ũcio no mũndũ mũgũrũki wa kawaida. No na rũcio matinda makĩũria nĩ agũrũki. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa twaugaga mweri wa mũgwanja wa gatandatũ nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ rĩ, ndaragia maũndũ mega marĩa mangĩhonia bũrũri. Koguo nĩ twabataraga mahoya na nĩ tũrabatara kwendana na bũrũri tũtige gũitana thakame. Nĩguo ũngĩkĩrega rĩ, ũngĩkĩrega rĩ, Ngai thĩ ndegũkĩrehe ũru ũcio. Nĩguo ningĩ rĩu ũcio nake oragia rĩ, nĩ mũndũ ũtatũbuataga, nĩ mũndũ ũkaga agakorwo ũkĩaria. No andũ arĩa matwĩroragĩra YouTube nĩ andũ agima. Andũ arĩa makoragwo na ũrimũ na wana nĩ andũ arĩa makoragwo TikTok, tondũ andũ acio nĩ ta mathĩrĩirio kũrumanaga. Nĩwona? Na rĩu andũ ta acio ĩ, ndũngĩtindanĩrĩra nao. Na TikTok rĩ, yokire kũnina ũhoro wa Ngai. Nĩwona? Na tondũ mũndũ ũrathikĩrĩria YouTube rĩ, athikagĩrĩria kuma kĩambĩrĩria kinya ĩkarĩka. Nĩgetha haha twauga ũũ rĩ, nĩ ekũmenya auga ũũ nĩ tondũ harĩa nĩ ekugĩte kaũndũ gaka. Rĩu rĩ, he mũndũ he mũndũ mũndũ ũcio aroria ũguo rĩ, hihi we wĩna authority ya kwĩra Ngai, Ngai ndũkanjarĩrie ũũ, njĩra ũũ nĩgetha ndĩmere ũrĩa marenda? Ona ndũngĩhota gwatha Ngai, ona ũngĩthiĩ maandĩko-inĩ rĩ, no ũgũkora maũndũ macio. Andũ nĩ ma, ona Samueli rĩ, atwarĩire ciana cia Isiraeli ndũmĩrĩri, akĩmera mũthamaki ũyũ mũrenda gũthura rĩ tiwe, na githĩ ndakĩmeraga maũndũ mega? Na mwarega rĩ, okorwo nĩwe mũgathura rĩ, Ngai araiga nĩ akamũhinyĩrĩria ũũ no ũũ no ũũ, na nĩ mũkarĩra. Koguo rĩ, tiganai na ũyũ. Koguo arathaga maũndũ mega, no andũ arĩa makĩrega makiuga ithuĩ tũrenda Saũlũ, tondũ nĩwe tũrona ũtwagĩrĩire atũtongoria tũhotanagĩre mbara-inĩ. Nĩwona? Makĩrega kũigua mũgambo wa Ngai. Koguo nake mũndũ ũyũ rĩ, ũyũ ũragia maũndũ macio nĩ mũndũ ũtatũbuatĩte, na nĩ mũndũ nĩ mũndũ o mũgarũ wa gĩthemba. Nĩwona? Mũndũ tondũ kuma rĩrĩa twanjirie kwaria rĩ, arenda kuga gũtiĩka wega onete. Kuma rĩrĩa twanjirie kwaria rĩ, tũhoete kinya mũndũ ũtararia akaria. Nĩguo? Kuma rĩrĩa twanjirie kwaria rĩ, tũmĩrĩirie kinya mũndũ, ĩ tũtiahoera kinya andũ arĩa maraiga nĩ mekwĩita. Ĩ tũtiahoya? Thimũ ĩno ũmũthĩ rĩ, na ira rĩ, ngwĩciria wiki ta ĩno yothe na wiki ĩrĩa ĩngĩ last week, ngoretwo ngĩhoya na andũ makinyĩte mũico a kwĩyũraga. Nĩwona? Na rĩrĩa ndakĩũmĩrĩria mũndũ rĩ, na mũndũ ũcio auga nĩ ndaigua na nĩ wanjĩkĩra hinya rĩ, ũcio nĩ ũndũ mwega. Nĩwona? Koguo rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩ gũka gũthahĩrĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Na nĩ ho mũini wa rwĩmbo augaga, ndamũthaitha andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani, mwandĩkage comment tao. Nĩwona? Koguo tigai gũthikagĩrĩria andũ acio, tondũ ti andũ ega. Rĩrĩa tũraiga Ngai arauga ũũ no ũũ no ũũ rĩ, ndũngĩũka ũ control Ngai. Ũrĩa kuga Ngai aragia wega na akaria ũru. Yeah. Eh? Rũhiũ rwake rũtemaga na mĩena yo Mĩena na mĩena yothe. Koguo andũ rĩ nĩo maregaga gũtĩa, na angĩ maregaga gũtĩa nĩ tondũ wa rĩrĩ, monaga tarĩ rĩtwa ũretha. Mhm. Eh? Eh. Na angĩ makaiga atĩrĩrĩ, yani ũndũ nyingĩ citarĩ na njĩra. Rĩu ona nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩu ndĩretha, na kanitha wĩna andũ nĩ mũihũru na nĩ manjũĩ, njĩtagwo Reverend Maina OTC. Aha. Kanitha nĩ njũĩ, gwitũ itũra nĩ njũĩkaine, gũtirĩ mũndũ wĩ kĩremba itũra no niĩ. Eh? Ndakinya kũu andũ nĩ mokaga kũnjĩrorera, kũnjũria ndohire kĩremba atĩa, gwitũ gũtirĩ akũrinũ. Nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩngĩ angĩkorwo andũ nĩ maroka kũnjĩrorera? We waragia ũndũ ndirenda niĩ ũmenye, ona ndirenda ũndambũre, aca. Yeah. Niĩ ingĩenda wathĩkĩre mũgambo wa Ngai, Wa Ngai. mũgambo wa Ngai. Wow. Mm. Thank you very much. Prophet, nĩ twarĩtie mũno, na hĩndĩ ĩrĩa twaragia maũndũ maya mothe matiarĩ ho. Mm. He hĩndĩ waugĩte andũ othe nĩ makuona ũru, Mm. atongoria Mm. a mwena wa thirikari, Mm. a mwena wa mũng'ethanĩro, borithi, nginya na raia othe othe. Na ica ikuhĩ kana thikũ cigana hĩtũku, tũronire mwanake woragirwo, gwatuĩkire nĩ oragĩrwo kũrĩa Central Police Station Nairobi, na gũgĩkiumĩra maũndũ maingĩ atĩ athiĩte agapost ũhoro wa DIG atĩ nĩakuruhanĩtio na ungumania, na aposti makiuga anyitwo, na akĩnyitwo na agĩcoka agĩtwarwo Central, kũrĩa borithi maugire atĩ mwanake ũcio eringithirie rũthingo na agĩkua. Ũhoro ũrĩa IPOA ĩkĩte investigation nginya thaa ici, na andũ makanyitwo, na nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo DIG nĩ acamonetwo athiĩ kũrĩa kwa IPOA, tondũ nĩwe arĩ complainant wa mwanake ũyũ, arĩ blogger na arĩ mwarimũ, na maũndũ maingĩ magoka kwĩyumĩria thutha ũcio, thigari cikanyitwo, ira nĩ kũrarĩ na maandamano, tũronire mwanake arahũrirwo rithathi mũtwe. Maũndũ maya mothe nĩ waugĩte, nĩ waugĩte thakame nĩ ĩrarĩra, nĩ waugĩte ũhoro wa thakame, thakame nĩ ĩretio mũno, nĩ waugĩte ũhoro ũcio wothe. Hihi situation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ta Kenya, nĩkĩ kĩrathiĩrĩra, na nĩkĩ andũ aya matekaga, tondũ nĩ ũtũraga ũtwĩraga nĩkĩ kĩrathiĩrĩra, nĩkĩ gĩtarekwo nĩ andũ aya, nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo ũkĩhona? Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, wa mbere njuge bũrũri wa Kenya, o ta ũrĩa Ngai akoretwo akĩaria, kwĩna kĩgongona gĩtarĩ kĩega kĩretia thakame, na korwo hoi Ngai marahũka rĩ, no mangĩhota gũtoria kĩgongona kĩrĩkũ? Na njuge ona andũ aya erĩ manyitana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gwĩciria o ũrĩa bũrũri ũngĩaga thayũ na gũkorwo na magongona matarĩ mega. Na nĩkĩo ndakwĩrire bũrũri nĩ ũkwagaga mũno, na ũkinye handũ bũrũri ũikare tarĩ kĩriga. Ona na thaa ici nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka, bũrũri ũtuĩkĩte kĩriga harĩ mũndũ wothe. Nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũrĩa waragia ũru rĩ, nĩ mũthenya wake ũtarĩ wakinya na Kiambu. Ona ũngĩrora social media, tũrakora kinya andũ, tũgakora ũyũ, tũgakora ũyũ. Na rĩu no ũngĩeciririe Kibe no oime Inooro, Simon Kibe. Gũtirĩ. Arutaga wĩra mwega. No ũngĩeciririe Karangũ nĩ anĩkwo mĩtambo-inĩ. No ũngĩciria Gatonya wa Mbũgua no anĩkwo. Gũtirĩ. Koguo rĩ, no rĩu thaa ici ũngĩciria mũthigari wĩna hinya na kĩraũni, nena watho, nena mũcinga, atĩ no akorwo agĩtigithio wĩra. Na maũndũ mau nĩmo ndaigire atĩ thigari kwĩna kĩũndũ Ngai amaharĩrĩirie. Na to acio, kwĩna kĩũndũ kĩritũ mũno, na Ngai nĩonete maũndũ marĩa makoretwo magĩka. Na Ngai akarakara nĩ maũndũ macio. Na thakame ĩyo ĩrarĩra. Thigari nyingĩ, ona arĩa moragire andũ mĩaka mĩthiru, mĩaka na mĩaka ĩcokete na kũu thutha, Ngai araiga ihinda nĩ ikinyu rĩao mambĩrĩrie gũcaya. Ona arĩa mathire ritaya, na nĩ matigire moraga andũ na njĩra ĩtagĩrĩire, ihinda rĩao rĩu nĩ ikinyu rĩa kũherithio nĩ Ngai. Na nĩ mekũherithio mũno na ciana ciao, na angĩ maherithio na mĩrimũ, na aingĩ nĩ megũthiĩ njera, na aingĩ nĩ megũtiga wĩra, na nĩ megũkorwo me hatĩka-inĩ, tondũ bũrũri nĩ ũtuĩkĩte kĩriga. Nao anene ao arĩa rĩ, no kũruta mararuta magongona ma gwĩtia thakame nĩ ũndũ wa 2027. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kenya, tũtuĩke ahoi mũno, tũregane na magongona marĩa mararutwo, na mangĩ kũrĩa mararutĩrwo, mararutĩrwo nyũmba oro ici nene cia atongoria, na nĩ magongona mena magigi mũno. Koguo rĩ, roho wa Ngai ndahenanagia. Na roho wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa araria, aragia nĩgetha tũhoe. Njuge atĩrĩrĩ, kuma mweri ũyũ wa ĩtandatũ rĩ, andũ nĩ mekũrarakĩrwo nĩ maũndũ mũno. Ona mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ ũtena, ona aya maraiga nĩ mekwĩita rĩ, na ithuĩ to gũtukanĩrwo nĩ bũrũri. Thigari ici ititukanĩirwo, yaani mũthigari aranyitwo nĩ roho, araigua kwenda kũraga. Tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩrarutwo nĩ anene ao nĩ kĩraria na kĩretia thakame. Koguo mũthigari ũyũ arakora mũndũ akamũraga ta ngui, agatiga agwa na akamũtiga hau atarĩ na tha, tarĩ thigiriri aranga. Tondũ bũrũri nĩ mũtukanĩre na nĩ ũretia thakame. Nĩkĩo mũndũ ta ũcio aranyitwo nĩ borithi, gwatuĩka ehũrithia rũthingo. Ũkarigwo ehũrithia, eringithia rũthingo na njĩra ĩhana atĩa, tondũ kwĩna andũ thigari cikĩirio roho wa kũninana na matiramenya. Na kũninana gũkũ rĩ, kũretia thakame ya 2027. Na kĩũndũ gĩkĩ reke ngwĩre, nĩ kĩũndũ gĩtegũthira na ihenya. Gũtangĩkorwo kwĩna andũ mekũrũgama ithenya-inĩ, atungatĩri, moke tũnyitane, tũhoere Ngai na mũtige gũkira hĩndĩ ĩrĩa ciana irakua. Atungatĩri tigai gũkira hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagire thayũ. Gũtinda ũgĩka crusade ti ya mahoya ma bũrũri, nĩ gũthiĩ gwetha acirika, gũtinda ũgĩka anniversary, maũndũ mau ũgatwĩta. Twĩte mahoya ma bũrũri, tũhoere bũrũri, mũke tũnyitane. Ona ũguo Gen Z maraumĩra barabara rĩ, ona ithuĩ no tũnyitane atungatĩri, twambĩrĩrie gũthiũrũrũka taũni yothe, tũgathiũrũrũka tũkĩhoyaga, tũkĩhoyaga, tũgĩthiaga maobici mau ma thirikari tũkĩhoyaga, tondũ bũrũri witũ ũrabatara mahoya, thigari irenda mahoya. Atongoria arĩa mararuta magongona rĩ, nĩ atukanĩre, nĩ marĩkanirie na mahoya. Rĩu maratungatĩra magongona macio, na nĩkĩo ũrona magongona macio mena hinya. Na nĩkĩo ũrona Gen Z maimĩra gwĩka maandamano, gũkagĩa na mũtongoria ũngĩ ũragwetwo mũno gavana, nake akarehe kikosi gĩake nĩgetha thakame ĩitĩke. Koguo rĩ, niĩ no njĩre andũ a Ngai nĩ tũhoe mũno. Kuma mweri ũyũ wa ĩtandatũ ũyũ, nĩ gũkũritũha mũno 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 mũno. Mũhoi Ngai nĩ arũgame, ndakae kũninanĩrio na andũ arĩa ehia. Tondũ wona twaga mahoya bũrũri witũ, niĩ nĩ ndĩrona ũitĩki wa thakame mũno. Na ũndũ ũyũ no ũthiĩ nginya 2027. Twĩ hamwe? Na 2027 rĩ, nayo nĩ ĩkwenda ĩhoerwo mũno. Nĩ tondũ andũ arĩa twĩ nao, kũrĩ andũ marauga tũrenda ũyũ, ũyũ nĩwe tũgekĩra 2027, tũtirenda ũyũ. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno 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 mũno. Andũ magacoka kũria atĩrĩrĩ, arĩ kaĩ gũthiaga atĩa? Yaani tũgatukanĩrwo, tũiguĩte gĩthurano nĩ gĩatangathwo, andũ morie kaĩ gũthiaga atĩa? Tondũ kĩrĩa tũrabatara ithuĩ, nĩgetha tũgĩe na mũthamaki wa 2027, ti maandamano, ona ti kũrumana. Kĩrĩa tũrabatara no mahoya. Aisiraeli magĩa na mũtongoria ũtarĩ mwega, macokirio maru-inĩ, magĩkaĩra Ngai, nake Ngai agĩtĩkĩra kũmaigua. Na nĩkĩo ũrona kinya andũ othe nĩ atukanĩre. Onawe tũkiuma kũrĩa Naikuru rĩ, ĩ tũtiraiga tũroranagia bũrũri ũyũ ũkinyĩte ha, ũrorete nakũ. Ndũkuona kinya Mani Simon na Kata onao no atukanĩre. Nao rĩ, me rendio-inĩ, marokĩrĩra Agĩkũyũ ao, nĩ mũkũrinũ ũmwe ũrahĩtirie, macoka gũthiĩ kwanĩka atĩ akũrinũ othe social media, makiugaga atĩ mũndũ ũrĩa mũhonoku wohaga kĩremba wega atĩ no Zachary wa Ndaro. Mũndũ ũcio wa mbere rĩ, ngoro citũ nĩ iraturirwo mũno. Nĩ tũraiguire ruo ona twaga kũmera. Ithuĩ no twage gũthikĩrĩrio ta ũrĩa mathikagĩrĩrio, no mamenye atĩrĩrĩ, thũmbĩ yo nene ndĩtũraga mũtwe ũmwe. Gĩtĩ kĩ, itĩ icio maikarĩire nĩ ciaikarĩirwo nĩ andũ angĩ. Na itĩ icio maikarĩire no maciehere. Ũru wa mũthenya ũmwe ũthũkagia wega wa mĩaka 20. Koguo nĩ maratũkĩrĩire na njĩra njũru, na korwo ona marokĩrĩire mũkũrinũ ũrĩa ũrahĩtirie rĩ, nĩ ũndũ ũngĩ. No nĩ ũru mũno kuga twĩna athuri matũrĩte garũ mahoyaga atĩ thĩinĩ wa kũrinũ othe atĩ no wa Ndaro atĩ mũhonoku. Ũndũ ũcio nĩ ndĩmathikagĩrĩria mũno na ngamahe gĩtĩo, no nĩ maratũkĩrĩire na njĩra ĩtarĩ njega. No no njĩra ĩmwe ya Ngai, ũrĩa Ngai aigĩte, acio mũrona ega, ũyũ mũrona nĩ mwega, ndiĩ mũrona nĩ mwega, ithuothe tũrĩ atukanĩre. Nona, na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa Gĩkũyũ, Gĩkũyũ-inĩ Mount Kenya kwĩna roho mũru mũno ũikĩtio wa ithuĩ tũhũrithanio, na nĩkĩo ũrakora ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ inyitanire, no ithuĩ nĩ twagĩte kũnyitana, tondũ we okorwo wĩna kahinya ga kũhota kũnyanĩka, ũkanyanĩka na ũkũnyanĩka na ũndũ hatarĩ. Mbona maũndũ marĩa twanaria rĩ, kana maũndũ marĩa twanahoya rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte Nyĩrĩ kũhoya rĩ, kana rĩrĩa tũrathiũrũrũkaga bũrũri ũyũ tũkĩhoyaga twĩhumbĩte nguo cia makonia rĩ, hau magire kuona nĩkĩ? Mauge kwĩ mũkũrinũ ũkuĩte mũrigo wa bũrũri mũno arahoya. No nĩ ũru mũno gũtũtegagĩra o harĩa, o harĩa mangĩhota gwetha, ingiuga nĩkĩ maretha, o kĩrĩa maretha, ndikwenda kũgweta, no nĩ atĩrĩrĩ, matineka wega, nĩ maratũkĩrĩire na njĩra ĩtarĩ njega, no ithuĩ rĩ, tũkũmũtigĩra Ngai, tondũ inyuĩ mwĩ media-inĩ ĩna hinya, na mũtirĩ mwagĩtwĩta tũke twĩyarie hau, rĩu ĩtagai wa ndaro tu, tiganai na ithuĩ. Tiganai na ithuĩ. Ngwĩciria ona kwao gũtikĩrĩ akũrinũ, na ngwĩciria no ũkorwo rĩngĩ ũcio mararagia ũhoro wake rĩ, manakorwo magĩka maũndũ maingĩ mũno, akona rĩngĩ akũrinũ othe ta mahana atĩa, atĩ ũkona mũkũrinũ atĩ wenjete, anga agatigia njuĩrĩ na thu, anga kĩ, wĩra ũcio ti wanyu. Tigai kũingĩrĩra akũrinũ. Ĩno nĩ ndini nene mũno, ndĩigana rendio ĩyo. Ndĩigana rendio ĩyo. Ithuĩ tũrĩ andũ meyũĩ, na gũtirĩ thoko ĩtarĩ mũgũrũki wa, ona kũu marendio-inĩ oro mau, no kũrĩ agũrũki akuo, no kũrĩ agũrũki mathiagĩra arĩa angĩ, no kũrĩ andũ marĩ roho wa ũiru. Na niĩ no njuge roho ũyũ twĩnaguo gĩkũyũ-inĩ, niĩ no njuge ti mwega, na nĩkĩo ona andũ acio maria, akũrinũ aitũ matinaria. Tũraigire ũhoro ũcio tũũtigĩre nga, tondũ ithuĩ tũtirĩ na mũtũteteri. Na arĩa mangĩgĩtũtetera rĩ, me media-inĩ rĩ, matingĩaria, tondũ mahana o tao, mahana oro ta acio mararia. Koguo bũrũri nĩ mũtukanu, mũthamaki nĩ mũtukanĩre, Kindiki atukanĩirwo tene, o rĩrĩa ahumbĩrirwo nĩ bendera, Kindiki Ngai aromũteithia. Na ndĩmwĩhoyaga tu, onakorwo ehera gĩtĩ-inĩ kĩu nĩguo wega. Na nĩkĩo ũrona kinya andũ makĩũragwo. Kindiki, gĩthure Kindiki ndangĩaria, ndaragia. Andũ ao magĩbutwo wĩra, ndaragia, akiraga ki. Kinya ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na nĩ deputy president nĩkĩ? No tondũ onake kũrĩ magongona marĩa arutĩirwo ma gũkirio na ndagatetere andũ ao, ti kwenda gwake, nĩ magongona mahandĩtwo. Na niĩ no ndĩmwĩre kinya kũu arĩ kũu kũrĩa Karen, nyũmba ĩyo kando noguo gũtinda agĩta hunjia kũmahe mbia na andũ na andũ, mau ti mahoya ma breakfast hau mathiagwo. Niĩ ta nĩ mahoya ma gũthahũra Karen obici ĩyo. Kũu akoragwo kũu kwĩ magongona maingĩ mũno, na akĩingĩra kũu kwahandĩtwo magongona maingĩ mũno, na nĩmo mamũkiririe, na nĩmo matũmaga atukanĩrwo, na nĩmo matũmaga kũrĩa guothe athiĩ ona angĩka wega onekanaga tareka ũru. Tondũ nĩwona nginya Kindiki rĩmwe ona ũndũ mũtirathikĩrĩria rĩ, rwĩmbo nĩ rwekĩrwo, gũtirĩ mũndũ dancaga ta Kindiki. Akageria kuonia andũ tũrĩ o hamwe, kagoti kareko, agĩcoka kuma hau. Oi, maũndũ marĩa aratũngana namo. Tondũ ndakwĩra kũrĩa kwĩ magongona, na nĩethe athĩnjĩri Ngai ama, athĩnjĩri Ngai mũgwanja, mathiĩ mahoere kũ, na ndagekĩre maũndũ mau kamera-inĩ, tondũ na rĩrĩa kwarutĩirwo magongona atanathiĩ, gũtiekĩrirwo online. Mbara ĩno yothe ũrona kinya Rigathĩ wa Gachagua ahũrirwo, atanaingĩra kũu nĩ kwarutĩirwo magongona, na kwĩna magongona maingĩ mũno, na niĩ nĩ ndĩrona ũguo nĩguo kũrĩ. Na hau hatirĩ deputy president ũgaikara hau aikarĩra thayũ kinya rĩrĩa akamba gũthiĩ gũthahũrĩrwo kũndũ kũu atambĩte kũingĩra kuo. Nona koguo nĩ gũkirio kwaga kũmenya we wĩ wa kwĩrwo. No nĩ atĩrĩrĩ, no tũkũmũnyitĩrĩra ta deputy president, no no nyende akinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Niĩ nĩ njũĩ ndanetwo na andũ magĩthiĩ kũu Karen ĩyo nĩ mandĩ, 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 nĩ mandĩ merĩga gũthiĩ. Na niĩ ngĩmera niĩ roho wakwa nĩ warega. No niĩ ingĩigua aretana athikĩrĩrie Ngai arenda atĩa bũrũri nĩgetha bũrũri ũhone, hau nĩ sawa. Niĩ hatirĩ mbia iria angĩnengere cingenie. Ndananyita mbia cigathira, nganyita igathira, na rĩu ngĩtĩkĩra gũtungatĩra Ngai ũrĩa ndĩ. Koguo niĩ ũtungata wakwa kana ũrathi ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ndũngĩthiĩ kuma mbia, na nĩkĩo niĩ ndaregire gũthiĩ, ngĩmera niĩ ndikũhota, inyuĩ thiĩi, no maũndũ marĩa mekũmuma thutha Mũkanjĩra nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ egũthiĩ Mũrang'a gũkaritũha. Eh? Eh? Ngamwĩra we ndũtige. Ũkanyitana. Ĩĩ, na niĩ no ndĩmere no no andũ acio marathiĩ 2022 rĩ, twarĩ o nao makĩnjĩra tũbeti harĩa Blue Spring. Atĩ tondũ ndĩ mũnabii rĩ, tũbeti nũ ũkahĩtũka nĩ Raila kana nĩ Ruto. Ngĩmera ona tũtikũbeti. Eh? No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũramũgathĩrĩria, ngĩmera nĩ akaingĩra, no mathĩna marĩa tũgatũngana namo inyuĩ nĩ mũkerira na nĩ mũkoragia kinya aya mũramainĩra nyĩmbo mũkamaugĩrĩria atĩ nĩ wega nĩ wega nĩ wega mwĩ mwena wake. Ngĩmera nĩ atĩ mĩaka ĩrĩ ĩkiuga nĩ gũthira tũgakorwo tũcaĩte mũno, no mĩaka-inĩ ya kũrigĩrĩria ĩrĩ nĩ akageria gwĩka tũmaũndũ twa kũgucĩrĩria andũ. Rĩu rĩ, o andũ acio rĩ, no maranjĩra tũthiĩ kũrĩa, ngamera niĩ ndigwĩka atĩa, niĩ ndigũthiĩ. Ĩĩ ũka no tũthiĩ tũmwĩre nĩ ũraka kanitha. Tũraka kanitha nake nao nĩo makinyĩtie kanitha hau. Angĩkorwo nĩ Ngai ũtũmĩte kanitha ĩkinye hau rĩ, Mũndũ arathiĩ nduka na ti mwanasiasa agathiĩ akagũra itĩ 400 rĩ, eh? Ona mũndũ ona mũtongoria nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũngĩkũrehere itĩ 400 gũtarĩ na andũ mũkĩ atĩ ũrenda mũrehe nĩgetha mũkahingũra? Nendaga gũka rĩrĩa kanitha ĩhingũrĩtwo na gũgeka atĩa? Gũkaihũra. Mendaga kũneana andũ makĩonaga. Eh? Waigua ũguo wothe ũcaĩte mationete. Eh? Ona mũratha ngĩrĩ hĩndĩ ndamũhoire itĩ akĩnjĩra nĩ aretigĩra gũka Blue Spring nĩ ekugĩrĩrio nĩ andũ. Agĩmwĩra rĩu eheria ũteti tondũ wĩ mũrata wakwa na nĩ twaragia. Eh, akĩnjĩra andũ nĩ mekũnjugĩrĩria ndoka. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kinya gũkĩra M-Pesa-inĩ no cikugĩrĩrio. Kaĩ kũrĩ tũmũndũ tũkoragwo M-Pesa-inĩ atĩ nĩ twamenya nĩ ciatũmwo. Eh? Ĩ ndangĩagĩtũmire ani support. No rĩu rĩ, ndũngĩkĩmenya bũrũri witũ ũrĩa ũthiaga. Eh, na niĩ nĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Eh, na ndakĩrĩ acoka gũkĩaria. No ndanakĩgeria gũkĩaria nake mwaka mũthiru na ngamwĩra ũrĩa gũkaritũha. Ngamwĩra inyuĩ cenjiai nĩ kũritũ na nĩ gũkaritũ. Na rĩu rĩ, tondũ makĩagire kũigua rĩ, anja nĩ tũkuonana wiki ĩno, wiki ĩno, wiki ĩno. Rĩu ona ũhoro ũcio ndĩratigana naguo. Na niĩ nĩ tondũ wa kwenda bũrũri, niĩ nĩ ndĩrageretie nginya gwetha mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Na ngamũhũrĩra rita rĩa mbere tondũ ndaigĩte nĩ ngũmwĩra ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ. Na ndĩmwĩre, na niĩ ndathiĩ maũndũ marĩa ngũmwĩra ndigũthiĩ kũmwĩra maũndũ ma kũmũkenia. No niĩ ndĩrenda bũrũri ũho, nĩguo ndamwĩrire. Niĩ gũtirĩ kĩndũ mũngĩhota kũhe bũrũri ũhone. No he maũndũ mũngĩhota gwĩka nĩgetha bũrũri ũho ũhone. Na tũkĩaria, kĩnjĩra nĩ ndaigua na agĩkena mũno na kĩnjĩra mũthenya mũna nĩ tũkuona gũgĩcoka gũgĩtĩra. Tũgĩcoka ningĩ tũgĩgĩthondeka mũthenya ũyũ gũgĩtĩra. Wiki ĩno nayo rĩ, ũratĩra. Rĩu nĩ maita maigana? Jesu agũire na mũtharaba maita maigana? Rĩu ndingĩmũhũrĩra rĩngĩ. Rĩu nĩ meterere kĩrĩa gĩkũmako kĩrĩa gĩkũmakora. Tondũ niĩ rĩrĩa ndĩraheana ndũmĩrĩri, nĩ ĩteithia andũ arĩa me thirikari-inĩ, na arĩa matarĩ thirikari-inĩ, na Wakenya othe. Twĩ hamwe? Koguo rĩu ũndũ rĩu niĩ nĩ ndĩrakinyire mũico wa kũmwetha. Ĩĩ rĩu no anjethire. Ndingĩmwetha, na niĩ ndiramwethaga nĩ ũndũ wa ũũ kana atĩ thiĩ kũmũhe maũndũ ma kanitha kana njakithia kanitha, hapana. Ĩyo kanitha nĩ mũndũ ũrĩa mũthure. Either wĩ thirikari-inĩ, either ndũrĩ thirikari-inĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai mũndũ agĩrĩirwo gũgĩetha arĩ o kũrĩa arĩ na ũrĩa ekaga. Twĩ hamwe? Ĩĩ, twĩ hamwe. Prophet, tũkĩrĩkĩrĩria ndĩrenda ngũrie ciũria igĩrĩ. Kĩũria kĩa mbere rĩ, nĩkĩ mapasta mangĩ kana ahunjia angĩ kana athĩnjĩri angĩ mataragia rĩrĩa maũndũ mararitũha, arabu ũcoke ũtwĩre tũbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Rĩu rĩ, tũtanarĩkia no harĩ o kiugo ngwenda tũthome. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩna thĩna rĩ, atungatĩri aingĩ rĩ, tũgũthoma kuma haha. Haya, atungatĩri aingĩ rĩ, wa mbere njuge atungatĩri aya anene monanaga na mũthamaki mangĩhota kũmũhũrĩra thimũ, wa mbere matingĩhota kũmwĩra hana hatirathi wega. Tondũ rĩrĩ, oĩ mũthamaki nĩ mũndũ mũnene, noĩ agĩrĩirwo gũkenia mũthamaki. No ithuĩ tũĩ, niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai, mũthamaki agĩrĩirwo gwetha mũthĩnjĩri Ngai. Bũrũri ũngĩritũha, amũrie gwĩ gũkinya haha rĩ, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Rĩu athĩnjĩri Ngai aingĩ rĩ, me hakuhĩ na mũthamaki rĩ, ti a kũmwĩra njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera, nĩ agũthiĩ gwĩka mahoya ma breakfast. Mau ti mahoya mathiĩ kũrĩa na andũ mekĩrwo mĩtandao-inĩ kuonekane nĩ gũgũkĩte andũ, mau ti mahoya ona. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mũiyũro, andũ nĩ marakuire aingĩ mũno. Hĩndĩ kwarĩ na njũragano 2023 kĩambĩrĩria-inĩ, andũ moragagwo mũno na gũthecwo na tũhiũ, waririkana? Eh? Atungatĩri ngĩgeria kũmeta, ũkai tũhoe, ngari nĩ igũire mũno, ũkai tũhoe. Rita rĩrĩ rĩ, ĩ ndiraugaga ũkai tũhoe tondũ kwĩna ndege cigwĩka atĩa, cikũgwa. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna rĩ, arĩa anene rĩ, matingĩnyitana na mũndũ tani wĩ thĩ, mũndũ ũtoĩkaine, nĩwona? Na matingĩenda mũndũ ũrahana ta ararĩrio ma, na ndikuga atĩ o matiaragĩrio ma, nĩ maragĩrio ma, no matingĩenda mũndũ ũgũkinya he mũthamaki athiĩ amwĩre twĩke ũũ no bũrũri ũhone, tondũ bũrũri ũngĩhona rĩ, mũthamaki ekwanjia gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Mũndũ ũcio. Koguo matingĩenda ũkinye harĩa, nĩwona? Mekĩraga broko mũno. Ona rĩu ũguo tũraria, ti atĩ mũthamaki ndanjũĩ, ti atĩ Gĩthure Kindiki ndanjũĩ, nĩ manjũĩ, no no kinya mũthamaki ambe orie anabii ake arĩa eigĩire na mũkarinjini ũkoragwo kũu ũtuĩtwo bishofu na na nĩ mũthigari bishofu, eh? Eh? Mũirũ ciri, eh? Wathiĩ gũtwara ndũmĩrĩri kũu, no kinya wambe ũgere kũrĩ we. Wakinya kuo, ũhoro waku ũthiragĩra ha? Hau. Ũthiragĩra hau. Rĩu niĩ rĩrĩa ndathiĩte kuo rĩ, tondũ ndathiĩte nĩ ngũthiĩ kũmwĩra, ĩ ndaigĩte nĩ ngũthiĩ kũmwĩra, na ngĩingĩra nginya thĩinĩ, no rĩrĩa ndatwarirwo he mũtungatĩri ũcio, ona mũkarenjini, na akiuga nĩ anyonaga social media, no ndanyitaga ndĩrauga atĩa. Rĩu nĩ andũ mamwerethagĩra. Akiuga ũhoro ũrĩa we ũheanaga rĩ nĩ wa ma, na no nyende ũndũ ũyũ ũkinye kwĩ mũthama Mũthamaki. Kwĩ mũthamaki, ũtwĩre ũrĩa tũgwĩka ĩ, tondũ no ithuĩ no twende bũrũri ũho. Akĩnjĩra nĩwona ici bairo ici ciothe ũrona ihaha ũguo, mabuku maya mothe nĩ ndũmĩrĩri cihũrĩte ho. Ĩĩ, no yaku nĩ tũgũtigĩra nĩ yeka atĩa, Nĩ yakinya. Nĩ yakinya. Rĩu niĩ ndaima ngĩti rĩ, ngwĩciria yakinyire hau, ũhoro wakinyire hau. Hau. Na ũgĩthirĩra Hau. Na ũgĩthirĩra hau. Eh, tondũ nĩ aiguire maũndũ marĩa ndaria rĩ nĩ maritũ mũno, eh? Na nĩ maũndũ mangĩteithia bũrũri. Rĩu akona ũndũ nĩ mũnabii wa mũthamaki rĩ, ũyũ athiĩ rĩ, rĩu ndarĩthikagĩrĩria. Tokorwo kanitha ĩno ĩkoragwo kũu State House kũu thĩinĩ, tokorwo rĩu kanitha ĩno rĩ, ũyũ nĩwe ũrĩa ũkũheo eke atĩa, onage anabii moka. Rĩu ũkarigwo bũrũri ũrorete nakũ, tũkinyĩte ha. Nĩkĩo ndakwĩra atungatĩri matingĩtĩkĩra, nao atungatĩri aya methĩ rĩ, nao nĩ andũ ũtangĩhota kũmenya ũhoro wao, nĩ andũ kĩriga, eh? Moĩ gũka ndĩmere rĩ ũrĩa tũgwĩka tũnyitane rĩ, moĩ nĩ hetwo mbia nĩ Rĩgathĩ, kana ngaheo mbia nĩ Kindiki, kana ngaheo mbia nĩ atongoria arĩa angĩ. Rĩu rĩ, matingĩũka ũtamerĩire mbia, nĩwona? No mũndũ aigua nĩ egwĩkĩrĩrwo maguta ma 10,000, ndakwĩra mangĩũka ma maihũre. Na niĩ ingiuga niĩ na ithe ti wĩra wa bũrũri, nĩ ũndũ nĩ wĩra wa bũrũri, ndirĩ mũndũ ngũnengera mbia. Ona tũgĩthiĩ Nyĩrĩ, aingĩ nĩ ma a Nairobi, no ahunjia nĩ a icagi-inĩ makoragwo me sawa, no ahunjia a Nairobi nĩ mĩtwe mĩũmũ, nĩwona? Na mahunjanagĩria kaũndũ mũno na ihenya. Ĩ aratwĩra tũthiĩ ĩ mahoya mau, Pastor Dorcas nĩ aroka, mũndũ ũcio ndangĩaga gũkorwo anengeretwo kĩndũ. Ndamwĩra ũma, niĩ gũtirĩ kĩndũ niĩ ndanengerirwo mahoya-inĩ macio, atĩ ngĩoya ũguo ngĩikia mũhuko. Mbia iria niĩ ndamũkĩrire cia transport, ndaheirwo ngiri magana maigana, na mbia icio cianengeretwo bishofu wĩho mũkora, eh? Na ndigatiga kuga ũguo, mbia iria ciothe anengerirwo one point kĩndũ, na ciarĩ cia transport ciothe, makĩrĩa na andũ ake. Transport yothe ya Meru, Naikuru, Nyahururu, Murang'a, Thika, Gatanga, gũthiĩ ũguo gũka Nairobi yarĩaga 2.1, hamwe na gwĩkithia advert kũrĩa Inoro na Kameme twahũthĩrire 2.5. Icio nĩcio mbia iria twahũthĩrire. Na o nĩ maigĩte nĩ mekũrĩhĩra andũ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra tigiti, no andũ amwe nĩ mahotaga kwĩrĩhĩra. Rĩu rĩ, Ithuĩ twoire tuona nĩ gũgũthũka rĩ, twoire mbia cia kani, ngĩaria na andũ a kanitha. Ithuĩ mbia icio nĩ ithuĩ twarutire. Koguo arĩa tiga ngiri icio 200, ona nĩ ndamũragia mũndũ ũcio nĩ ciake. Mũndũ ũcio athire kũrĩa mbia cia mahoya. Gwacoka gwathũka nĩ tendaga gũthogothania ũguo. Kuma rĩrĩa gwathũkire ona ndarĩ ahũrĩra thimũ tondũ nĩoĩ ũrĩa eki, nĩoĩ ũrĩa ekire. Na niĩ njũĩ ũcio onokorwo ũcio nĩwe ũgũikara hakuhĩ na Rigathĩ hau atũtongorie kana nake aigwo ta mũnabii wake, ũcio nĩ caitani ya biũ na ndigatiga kuga ũguo. Na nĩ ekire gĩko kĩũru mũno. Agĩcoka rĩrĩa Maina Njenga aingĩrire handũ arũgame ta mũthigari, Pastor Dorcas ndingĩmũkua tondũ na ũguo kwaingĩrirwo rĩ, ona ndangĩenda kũnyitana na andũ acio. Nona tondũ kwanagĩkorwo kwĩna mbara. Pastor Dorcas nĩ ngũmũ understand wega biũ. No mũhunjia ũyũ rĩ, nĩwe werire andũ arĩa othe marĩ njukua-inĩ ameka tũthiĩ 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 tũthiĩ, nginya video nĩ yonanagia akĩmera mathiĩ mehere. Nona koguo niĩ ndatigirwo na atungatĩri arĩa ndetĩte a Naikuru, Nyahururu, Murang'a, othe matiorire, tũgĩikara hau. Kaĩ Maina arĩ nyamu, Maina kaĩ twathiĩ gwĩka mahoya twĩtigĩre. Agire kũrũgama ta mũtungatĩri nĩkĩ ta mũthigari? Mũtungatĩri ũcio bishop ũcio Baranaba rĩ, caitani angĩũka gwake kanitha rĩ, angĩũra atige acirika? Na nĩwe watongoragia. Na tũgĩkithia advert nĩ ehithaga araiga ndĩrenda kwaria ndĩ wa mũico atĩ andũ nĩ manjũĩ, koguo andũ no moĩ no mũkora wa kawaida. No mũkora. Advert nĩ ehithaga, twamwĩra aria akaiga aca. Tũgĩcoka kũmenya maũndũ marĩa aneka andũ. No mũndũ ũtongoretio nĩ nda. Na niĩ ndira mbara na obici ya Rigathĩ. Na andũ acio athurire nĩ ega, no ũcio nĩ mũkora wa biũ. Ũcio nĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wa nda yake. Koguo nĩ hinya mũno kuona atungatĩri. No atungatĩri ũngĩthiĩ Murang'a, ũthiĩ Nyĩrĩ, ũthiĩ Naikuru na kũu, ũthiĩ nja ya Nairobi, nĩ ũkuona atungatĩri megũka mahoya. Nĩ megũka. No Nairobi nĩ arĩa roho waku ĩ, wakora thimũ-inĩ wĩna atungatĩri 500, no arĩa moka nĩ au. Na aya matũraga magwĩtaga harambee na maũndũ mao, no wameta mahoya tũrarĩhwo nũ? Twĩkĩre ta rĩu mweri 29 rĩ, rĩu mweri 29 nĩ tũgakorwo na mahoya harĩa OTC ma kũhoera kĩgongona kĩa mũrimũ wa cancer. Nĩ ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ. Na kĩgongona gĩkĩ kĩ igũrũ mũno na kĩnyitanĩte kinya na mũrimũ wa kũimba nda. Na mweri ũyũ mweri 29 mũndũ wothe nĩ agoka harĩa OTC ũke tũhoe tũkũme kĩgongona kĩu na igongona rĩrĩa Ngai egũgũteithia ũngĩhota kũrutĩra mwĩrĩ waku na tũhoere bũrũri. Ndĩgire tũkahokorwo kinya na mahoya ma kũhoera bũrũri. Koguo mũthenya ũcio no nyende mũgoka mũno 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 mũno, na mũthenya ũcio gũtigakorwo na ũndũ ũngĩ tiga mahoya mweri 29. Koguo ũgoka wĩharĩrĩirie ona mũthenya ũcio no twĩhumbe nguo cia makunia ithuĩ tũthaithe Ngai witũ, tondũ ũguo noguo tũraiguithĩka, noguo nĩguo Ngai arauga. Na niĩ nĩ njũĩ kĩgongona kĩa OTC kĩa Born Again nĩ kĩgongona kĩ hinya mũno, na andũ aingĩ nĩ mokĩte na makonera Ngai hau. Mũndũ wothe kana kĩgongona o gĩothe kĩa mũrimũ gĩ kwanyu, kana kĩgongona o gĩothe kĩaragia gĩkuũ kwanyu, mũthenya wa Sunday mweri 29 mũgoka harĩa OTC hau petrol station-inĩ ya Toto, mũke tũhoe na inyuĩ. Ona angĩkorwo tĩri wa kwanyu waragia mĩrimũ, waragia kwaga ihiko, caĩra ciana ciaku iria wĩ nacio. No ũkorwo kwanyu mũtiahikire na nĩ mũkũrire, mĩaka nĩ ĩthire, nĩguo no mũcaĩre ciana icio ireka atĩa, ciana icio ciĩ thutha wanyu. Koguo no nyende mũkerutĩra mũke tũhoe hamwe na Ngai witũ nĩ akaigua. Rĩu rĩ, he handũ ngwendete tũthome na no tũraini twĩrĩ ũguo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 3 kũrutia haha 7. Ezekiel 3:7. No rĩ, Aisiraeli mati, no rĩ, Aisiraeli matiĩharĩirie. Ĩraga kũingĩra nĩ rĩrĩ, nĩ gũthoma na ngobia. O, ndute ngobia? Sawa, reke tũkĩone. Ndũgacoke gũthoma Bibilia na ngobia. Haya. No rĩ, Aisiraeli matieharĩirie gũgũthikĩrĩria o ta ũrĩa matendete kũigua ngĩmaarĩria. Matiendete gũthikĩrĩria, he? Nĩ gũkorwo othe nĩ andũ aritũ ngoro, ona andũ omũ ciongo. Andũ acio rĩ, nĩ matũmĩrwo mũndũ wa Ngai athiĩ akamahe ũhoro. No Ngai nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, kinya Ngai we mwene nĩ aramũmenyithia andũ acio rĩ matiĩharĩrĩirie gũgũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ndakũhe, tondũ andũ acio rĩ nĩ omũ ngoro na mero kinya ciongo ciao nĩ njĩku atĩa. Na nĩkĩo ũrakora mũtwe wa Rigathĩ nĩ mũmũ, mũtwe wa Ruto nĩ mũmũ, mũtwe wa Kindiki na Soprano ciake no mũmũ, nĩwona nayo Gen Z mĩtwe yao no mĩũmũ, ũthi kũrĩ ũrĩa ũngĩ mũtungatĩri no mũmũ, ndarĩ ũndũ angiuga. Koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, tũrathiĩ kwarĩria andũ, tũrarĩria andũ ona thaa ici, andũ arĩa matũthikĩrĩirie, tũrarĩria andũ omũ ngoro, ona andũ mataretĩkia ũguo tũrauga. Koguo nĩ tũkũruta wĩra mũnene mũno magatuĩka nĩ manyita. No Ngai akĩra Ezekiel, niĩ nĩ niĩ ngũthurĩte, thiĩ ũkore andũ acio. No ũguo momĩte ngoro rĩ, ona niĩ rĩ ngũmia ngoro yaku ĩhane oro tao, nĩwona. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, bũrũri wa ritũha rĩ, andũ maitwo thakame mũno rĩ, handũ ha ithuĩ twororoie ngoro tũhote gũthaitha Ngai rĩ, na ithuĩ tũkomia ngoro tũkang'ethanĩra, nĩwona, tondũ nĩ tweheretie Ngai maũndũ-inĩ marĩa marekwo thĩinĩ wa bũrũri, tũigĩte Ngai kando, ithuothe tũgatua bũrũri-inĩ witũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩrũĩrĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gweterera kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, atĩ andũ acio matiĩharĩirie. Yani ona rĩu ũguo ndĩraria, kwĩna mũndũ ũteharĩirie gũthikĩrĩria, kwĩna mũndũ wĩharĩirie kũnyũrũria, kwĩna mũndũ ũharĩirie nake ndiũĩ ũndũ ũcio ingĩũtarĩria atĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nguga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteteka nĩ mũndũ wa thĩ. We mũmũ ngoro rĩu ambĩrĩria gwĩtĩkia Ngai. Ona atongoria acio mararutĩra bũrũri wa Kenya magongona na makaiga 2027 thakame nĩ ĩgaitĩka nĩgetha macoke itĩ-inĩ moe ũthamaki, niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngoro mũmĩte, ĩtĩkĩrai kwororoia ngoro cianyu, nĩ tondũ nĩ mũgekora mwĩ hatĩka-inĩ nene mũno. Na nĩkĩo ndakwĩra kinya andũ anene nĩ megwĩkora hatĩka-inĩ nene mũno. Nĩ ũgũkora kinya angĩ atongoria angĩ matikona 2027. Ciugo icio twanaciaria haha mũno, nĩ tuonete mweri ũcio wa ĩtandatũ twauga kwĩna andũ rĩu kinya matekuona 2026 tiga 2027, nĩwona nĩkĩ? Tondũ wa ũmũ wa ngoro. Ũtanamba kuga ũndũ wothe rĩ, wĩcirie wega na ngoro yaku na ũmenye wega, tondũ meciria ma mũndũ rĩ, ngoro ya mũndũ rĩ, nĩkuo gĩtina kĩa maũndũ marĩa mothe wĩkaga atĩa, waragia. Wĩ hamwe? Koguo menya atĩrĩrĩ, tũrarĩria andũ omũ ngoro, na nĩkĩo ũkoraga kinya mũndũ no arenge video ĩno amĩnengere taitũ kĩrĩa tũtararia, tondũ arenda nĩ mũmũ ngoro, aretha harĩa tũkũrumĩrwo. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩu taimu ĩyo rĩ ya gũcokanĩria rauma kũ? Rĩu ũrutaga wĩra wa tũhũ ũgeciria atĩ ũraria ũguo atĩ nĩ nguona nĩ ngũrora, we rutanga wĩra. Ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Ona rĩu no ndĩharĩirie nĩ ngwanjia gũthiũrũrũka, ĩĩ ngwanjia gũthiũrũrũka na ngunia ona harĩa 44 na harĩa maziwa rĩ, harĩa hakuhĩ Mũmbi rĩ, hau 2022 rĩ, na hau nĩ ndahũrirwo nĩ andũ a nduthi thiĩte kũmera ũthamaki ũrĩa ũroka nĩ ũgatũhinyĩrĩria. Manjĩrire thiĩ na maremba maku, kinya ngĩanjia kinya kũhũrwo na mahiga, nĩwona kumera 2020 mũthamaki ũrĩa aroka nĩ akahinyĩrĩria andũ gũkĩra ũyũ wĩkuo. Ngai araiga tũhoe rĩu kwanja nĩ ngathiĩ ho ndĩmaririkanie na thiũrũrũke ũguo kinya 44, thiũrũrũke West, thiĩ Rũirũ, thiĩ Mũrang'a, o ũrĩa ndathiaga o to kinya ndinde atĩ ngĩthiĩ na atungatĩri acio othe a kũndia mũtwe, ona ndĩ wika ngĩiganĩte. Niĩ ndĩrabatara ngari ĩgĩe na maguta na gũtigĩa mũndũ ũngĩnjĩkĩrĩra maguta na ndĩhĩrwo ndereba. Speaker ndirakombora, he mũndũ wagũrire speaker ya gũthiũrũrũka ndĩciĩkĩre hau igũrũ. Niĩ thiaga ndĩ igũrũ wa Nissan na ngebanga wega, koguo na kanjũ ndĩngĩnginyĩra. Rĩu kanjũ ĩngĩũka maiga nĩ kũhamba gũkũ igũrũ rĩ, ngakorwo nĩ thire mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo rĩ, tũrarĩria andũ omũ ngoro, kinya thigari citũ iroragana tondũ wa kũma ngoro. Andũ acio nĩ omũ ngoro, acio mũrang'ethanĩra nao. Rĩkia na kau kangĩ. Mũhari wa 8, nĩ ndĩromia kĩongo gĩaku na nĩ ngũmia ngoro yaku nĩguo ũhote kũng'ethanĩra nao. Thiĩ na mbere. Haya. Koguo rĩu rĩ, Gen Z no nginya yũmio ngoro ĩhote kũng'ethanĩra nao. Koguo rĩ, tondũ wa kũrega kũigua mũgambo wa Ngai na kũrega gwathĩka rĩ, Ngai omĩtie Gen Z ngoro, akomia thirikari ngoro, akomia mwena wa mũng'ethanĩro ngoro, Raila akomio ngoro. Rĩu rĩ, kĩhonia gĩtingĩoneka. Kĩhonia gĩtingĩoneka. Nĩma nĩma. No kinya ngoro imwe ciĩtĩkĩre kuororoa, mende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa bũrũri. Eh? Ona andũ arĩa angĩ nao marahanda irio na gũkũ rĩ, magoka gũtwenderia marigiti na thoko rĩ, kũrĩ o andũ mararehe irio icio na ciĩna ndawa, ituirwo ihuhĩirwo rũcinĩ na ciatuo na ciarehwo thoko. Mũndũ ũcio no mũragani wa kawaida. Eh? Nĩ mũndũ mũmũ ngoro, arenda gũtonga, ndena thĩna. Ona mĩrimũ mĩingĩ ya cancer nĩ indo iria tũrarĩa. Eh? Wakora indo ici ihandĩtwo ũũ, ciarehwo ciĩna ndawa, ingĩ ti njega, ingĩ ihana. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Amen. Ehe. Haya. Eh. Nĩngũtũma ũmie kĩongo gĩaku kũmakĩra. Atĩrĩrĩ, ndũkametigĩre o na kana ũmakio nĩ nĩ ithiithi ciao, o na harĩa marĩ rũrĩrĩ rwa andũ aremi. Nĩ rũrĩrĩ rwa andũ aremi. Eh? No arerwo atĩrĩrĩ, ndũkamakio nĩo, ona ithithi ciao matukĩtie mũno. Thaa ici rĩ, andũ arĩa me thirikari mothiũ mao rĩ, makũrĩte maitho ũguo, matiretigĩra. Gen Z ĩkũrĩte maitho ũguo, mwena wa Rigathĩ naguo ũkũrĩte maitho ũguo. Nĩwona? No twatũmwo kũrĩ andũ aremi. Rĩu nũ ũgũka kũrĩ andũ aya aremi amarĩrie nĩgetha maigue, mamenye Ngai rĩ ndarenda ũũ ĩ, arenda ũũ. Nĩwona? Koguo rĩ, aya moma ngoro, aya makoma ngoro. No nĩ atĩrĩrĩ, watũmwo nginya kwĩ rũrĩrĩ rwaragia rũthiomi ũtoĩ. Nĩguo? Ũgwĩka atĩa na rũthiomi rũrũ mararia ndũĩ? Na angĩ ũiguaga meranaga narara noto. Waigua noto ũkoragwo wĩ mũrathe, ona ndũiguaga to. Tondũ nĩ rũthiomi ũtareka atĩa? Na rwĩ thĩinĩ wa Isaia. Atĩ kinya nĩ mũkahinyĩrĩrio nĩ karũrĩrĩ kanini na kamwathage na kamũnyarire. Nũ rĩu ũgũka na ũgĩ wa Ngai? Nũ rĩu ũgũka arĩrie bũrũri ũigue? Rĩu no ta kiugo gĩkĩ ndĩraria kĩarĩrie bũrũri witũ, magĩe na thayũ, bũrũri witũ ũhone. Mĩena yothe ya thirikari na mate thirikari-inĩ wa Kenya, gĩtonga na mũthĩni, ithuothe Ngai atwehererie, tũhoe Ngai atwehererie ngoro ĩyo nyũmũ. Ndũgathake na mũndũ agĩkũratha agakũraga. Mũndũ ũcio ngoro yake ũraiga ĩhana atĩa? Na wagwa hau nĩ ta nyamũ na ndarĩ na wĩra waku. Nĩ ngoro nyũmũ biũ. Ona rĩkia na kau kangĩ. Haya. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ũhoro wakwa wothe ũrĩa ngũkũhe, ũige ngoro-inĩ na wĩciragie. Ũige ngoro-inĩ na wĩciragie. Wĩ mũrũ wa mũndũ, ũhoro ũyũ rĩu twathoma rĩ, na ũrĩa twaria ũhoro wa Ngai wa ndũmĩrĩri rĩ, ũige ngoro-inĩ yaku, no wĩciragie, wahota gũgakũhonokia 2027, wahota gũgakũhonokia 2026, wahota gũkũhonokia kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ kũrĩ. Koguo rĩ, Ezekia rĩ, nĩ ekĩra ũhoro thĩinĩ nĩ Ngai, erwo ndũkariganĩrwo. Rĩu ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte rĩ, nĩ tũmĩte ngoro, tũkeheria Ngai, tũkeheria kiugo gĩake, tũrenda gwĩtongoria na hinya witũ na ũgĩ witũ, na tũkonania atĩrĩrĩ, ithuĩ no tũhote thirikari. Nayo thirikari ĩkaiga ndingĩhotwo nĩ Gen Z, na gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhota thirikari ĩ njega kana ĩ njũru, na thirikari ndĩngĩtĩkĩra kũhotwo, tondũ gũkũtuĩka atĩ bũrũri wa Kenya thirikari kũhotwo nĩ Gen Z, matingĩtĩkĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, ĩ tũngĩtĩkĩra ngoro citũ Ngai aciororoie, tũige ũhoro wa Ngai, maandĩko marauga atĩa? Na harĩ korwo ona twatiga kũragana na tũtige maũndũ maingĩ, 2027 ndĩrĩ kũnene, ĩ hakuhĩ mũno. Tũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Kĩbakĩ, tũgaikara ũthamaki-inĩ wa Uhuru, nĩ twarĩ kuo ũthamaki-inĩ wa Moi, na ihinda rĩao rĩgĩkinya makĩehera. Rĩu mĩaka ĩrĩ rĩ, andũ aingĩ no makue mũno, nĩ tondũ ona andũ angĩ rĩ, marona 2027 rĩ, ta ĩkũnene mũno, no ĩ hakuhĩ mũno. Koguo no tũroroie ngoro citũ, twĩre Ngai rĩu ihinda rĩrĩ tũteithie, nĩ tũkwenda gũthiũrũrũka tũgĩkaga mahoya, o twetereire 2027 ũgatũhe mũthamaki. Rĩu ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai rĩ, nĩ tũrarega kũiga ngoro-inĩ citũ na tũwĩciragie. Na arĩ korwo mwĩroreri, we ũkuhĩrĩirie kwĩita, we wagĩte thayũ, we ũtukanĩirwo nĩ mũtũrĩre, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa Ngai rĩ, ũigage ngoro-inĩ yaku, no wĩciragie kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ nyũmba, ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro, rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ, ũtukũ na mũthenya, wĩciragie ũhoro ũcio na ũigage ngoro-inĩ. Kĩu ũiguaga tũkĩaria nĩ gĩgatuĩka ũteithio mũthenya ũmwe harĩ we, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩandĩke. Na arĩ korwo kiugo gĩkĩ wakĩiga ngoro-inĩ, Tũtikĩrĩkie na karaini gaka. Aha, finya hiyo button nyingine ndio hiyo light ifanane na hii. Ehe, tu twi Twĩ 13. eh, twi Nerĩkĩire kũ? Ehe, twĩ 13. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire Nake akĩigua mũgambo. Warĩ wa mathagu ma ciũmbe iria irĩ muoyo. Ehe, rũga hau, thiĩ mũico. Tũthiĩ mũico. Tũrĩkie. No rĩrĩa ngakwarĩria, No rĩrĩa ngakwarĩria, ndigakũhingũra mĩario na nĩ ũka ehe, reke njokere. No rĩrĩa ngakwarĩria, nĩ ngakũhingũra mĩario na nĩ ũkamahe ndũmĩrĩri ciakwa. Niĩ Mwathani Ngai, ũmeere atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwenda gũthikĩrĩria nĩ athikĩrĩrie, na wa kũrega kũigua nĩ arege, tondũ nĩ rũrĩrĩ rwa andũ aremi. Bas, twarĩkia. Ũrĩa ũkwenda kũigua nĩ aigue, ũrĩa ũkwenda kũrumana arumane, ũrĩa ũraigua nĩ egũthiĩ kũragana thiĩ ũragane, tondũ Bibilia iga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ rũrĩrĩ rũremu. Andũ aremi. Yeah. Koguo rĩ, ĩwe ũngiuga nĩ ũkwĩyamũrania na rũrĩrĩ na andũ aya aremi, ĩ ũngiuga nĩ ũkwĩyamũrania na thigari iria njũru, ũtuĩke mũthigari mwega. Yeah. Mũndũ angĩkuĩra ha, ũngĩtuĩka mũthigari mwega rĩ, na andũ aya thigari ici maka inyuĩ na nĩ mũrarĩire mbia ingĩ cia mũtumia ũngĩ wĩ hatĩka-inĩ mũno. Prosecutor we na wakiri we mũrarĩa mbia icio, mũmwĩrĩte nĩ mũkũmũteithia, mũrarĩa 100,000 atĩ nĩ mũkũmũheithia bũndi. Mũndũ ũcio aracoka araheirwo bũndi, marerĩtwo methe bũndi ya 100,000 na mararĩa 100,000. Maracoka handũ aheo bũndi ya mbia icio, araheirwo bũndi ya mirioni. Mũrarĩire, inyuĩ mwĩ ngoma njũru mũno inyuĩ. Nĩ roho ũrĩkũ mwomirio ngoro nĩ ngoma, kinya arata a ngoma na kacini cia ngoma ikĩmũmia ngoro, mũhinyagĩrĩria andũ. Rĩu mũndũ ũcio mũmwĩrĩte nĩ mũkũmũteithia, mũrarĩire mbia ciake, kama mũngĩrarekire gũikare ũguo metetere. Nĩwona? Mũrarĩa mbia ciene. Famĩlĩ ĩyo nĩ kũrĩra ĩrarĩra. 1 million rĩ, mekũruta kũ? Na we mũthigari nĩ ũrahũthĩkire. Ũranyita mũndũ innocent. Na mũici rĩ, eho na nĩ ahingũrĩire thimũ. Ũraturakire mũndũ wanahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũcio, ũramũnyita, no ndũnaturaki mũici, tondũ we mũthigari mũrarĩa na mũici ũcio. Wacoka watwara mũndũ ũrĩa ũngĩ, wathiĩ kũmuoha ũndũ atoĩ. Na mũndũ ũcio reke ngwĩre, nĩ andũ aya tũrerwo nĩ andũ aremu. Nĩ tawe, Ũrĩnjĩste kĩbandĩ, ũiye kĩbandĩ gĩakwa. Toguo tũkoragwo. Ũthiĩ ũrĩnjĩste raini 2 kana 3 na rĩtwa rĩakwa. Na githĩ ndĩonanagia raini ya register kũ? Haya, gwacoka raini icio rĩ, ũkambĩrĩria kũiya andũ nacio. Nũĩ mũndũ ũyũ ũnyitĩtwo arakua kĩ? Tondũ mũndũ ũrĩa rĩ, nĩ amũtũmĩire mbia thimũ-inĩ yake. Na wĩra ũcio nĩguo araruta mũndũ ũcio. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndĩna thirĩ waku rĩ, reke ngũikĩrie 10,000 hau thimũ-inĩ yaku rĩ, ũthiĩ harĩa M-Pesa-inĩ tondũ ndirĩ na kĩbandĩ, ũrute ũkengũ rĩ, agĩthiĩ akĩruta 10,000. Agĩũka akĩmũnengere 1,000, akĩoya 9,000. Nĩwona? Akĩoya 9,000. Rĩu rĩ, thigari cinyitĩte ũyũ watũmĩirwo 1,000 na makamũtua nĩ tawe mũici. Na nĩwona? Handũ ha mamenye ũrĩa mekũnyita mũndũ ũrĩa ndahoretie thimũ, no nĩ marahotire gũturaki ũyũ. Koguo nĩ andũ aya marĩaga na mũthigari ũrĩkũ? Marĩaga na mũthigari ũcio. Macoke gũthiĩ kũmũthitanga na ũndũ wa gũtũma heo bũndi ya mirioni. Kaĩ mũtarĩ ciana? Kaĩ thigari ici mũtarĩ tha? Na Ngai aroikũrũkia rũhiũ rwake rwa kũmũnyarira. Ngai aikũrũkie rũhiũ rwake arĩa mũreka ũru na muohithĩtie andũ hatarĩ gĩtũmi. Ngai aikũrũkie marakara make na mamũgwĩre na tũmuone social media Ngai akĩmũconorithia. Na nĩkĩo mũrona kinya mũroraga andũ mũtegwĩtigĩra tondũ wa maroho marĩa me thĩinĩ wanyu na gũkorwo mũmĩte ngoro. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio mũreka na atumia acio ũguo mararĩra nĩ tondũ wa mwana wao, na ũndũ bamĩrĩ ĩyo ĩrarĩra ndĩrĩ baba na ndĩrĩ mami, na mũthigari ndarĩ na tha. E haha kahawa, kahawa wendani. E kahawa wendani. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, mũici arĩ o gũkũ nja, akĩgangara, no ndangĩthiĩ kũmũnyita. O ũrĩa agĩturakire ũcio rĩ, akĩmũkora kinya mũciĩ rĩ, ĩtiguagĩrwo gũturaki mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũkarora Handũ haha thigari citũ nĩ irahũthĩrwo, na ndikuga kũhũthĩrwo nĩ atĩ nĩ arĩa me igũrũ, ehe, nĩ marahũthĩrwo nĩ ngoma, tondũ ũyũ ti Ruto ũramwĩrire eke maũndũ mau, ti Raila kana Rigathĩ kana Gen Z. Mũndũ ũyũ aronire ohithie mũndũ ũcio, nona makanyitana mũndũ ũngĩ atĩ we nĩ ngũkuoha. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũrũ rĩ, andũ aya nĩ andũ aremi, andũ matarĩ tha, ti andũ a kũiguanĩra tha. No Ngai witũ nĩ njũĩ no arĩtuonekanĩra, Ngai witũ no arĩtema njĩra, Ngai witũ ma no arĩiguĩra mũthĩni tha. Na inyuĩ mũreka maũndũ maya, inyuĩ niĩ ndigwĩtigĩra, ngũheana ndũmĩrĩri biũ. Na nĩwaigua kinya mũthigari ũrarathanire nĩ wa Kamũkũnji, na nĩwona nani kanitha ĩ hau Kamũkũnji thutha Wajwang arakwĩrĩire Central, nĩwona ndĩ haha kĩanda wa Central. Niĩ ndigetigĩra, niĩ ndigetigĩra ũndũ oro na ũmwe, no maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ, Mwathani no arĩmahithũrania, tondũ ona rĩrĩa mũroka kanitha-inĩ rĩu hena Sunday igĩrĩ rĩu matekĩte, nĩ marokaga mũno, na ndiũĩ mũroka kũgĩra kĩ. Na niĩ ndĩmwĩraga mũroka kanitha-inĩ na ndiĩkaga huduma Sunday, njĩkaga huduma Wednesday na Friday, kũu nĩkuo ingĩmũhera huduma. Rĩu okorwo we ũkĩte na ũndũ ũngĩ rĩ, rĩu mau nĩ maku, eh? No ũkorwo ũkĩte kũnduĩria rĩ, mau nĩ maku, niĩ ndirĩ na thĩna na ũrĩa ũngĩenda gwĩka we ĩka, tondũ ona arĩa mekĩtwo maũndũ macio rĩ, no andũ. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩhoto kĩa mũthĩni no gĩkonekana. Hau nĩho ngũkinyia, njuge Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ciugo icio ciigue, ũcige ngoro-inĩ, igũtarage, igũtongoragie na igũkanagie rĩrĩa wathiĩ gwĩka ũru. Ngai akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Nĩ ngũtarĩirie ũrĩa ũngĩnyona. Namba ya thimũ nĩ 0723006332. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amena.